Typical gĩcagi ban. Yes, coming from kũndũ Nathi. kũraihu mũno. Yes. Koguo tũgĩkũra ũguo, tũgĩthomithio, gũgĩkorwo kwĩna thĩna wa gũthomithio, no reke ngwĩre ũndũ ũmwe, Simon, wa mwanya. Mami oneko nĩ athiaga gĩbarũa, mami ndaumĩte athiĩte thukuru karĩha thukuru. Ndĩramwĩte. Ndaumĩte akathiĩ akoya mbeca ciake akarĩha thukuru. Mwekaga atĩa? Mami aneaga baba, mami ahumbagĩra ngori. Mami ahumbagĩra ngori mũno. No nĩ ũrathiĩ barũa. Ĩni mũthenya kũrĩa kuoma rĩ, we athuri nĩ momagĩrwo. Nĩ gũtiga gũkoma. Nake atumia tũkara Ngai nyonaga kaingĩ yendete atumia, by the way. Nĩkĩ? Atumia me gĩbati Rĩu kĩho. nao matua kũrĩra nĩ marĩraga mũno. O ũguo arĩraga ũkamũiguĩra tha, noguo Ngai amũiguagĩra. Kũrĩa kiugo Marĩraga na kĩgi. Kiugo kiugĩte arĩa marĩra nĩ mangĩrĩ na kĩgi. Nona Kĩgi. mũtumia angĩtua kũrĩra. Hĩ. Waigua, Ye. Marĩraga na ngoro ĩmwe. Reke ngwĩre, mũtumia angĩhĩtia arĩre nĩ ũndũ waku. Ĩĩ, nĩ ma. Ye. Nĩ ũkuona thĩna. Ũrĩa ũragio no wenja, ũrĩa ũragio ndathi no Ngai wandogire. ndarire ciao. Ĩĩ, ũrĩa ũragio no wandogire. Ĩĩ ma. Ai, atĩ you don't need people, sometimes you don't need people to introduce you to people. Oh, so you are the one who nĩwe wetwarire wĩyendeire. Akĩrĩ mũrata wakwa. Okay, nĩ he rwĩmbo rũragio kanitha-inĩ nĩ kũnyitwo wanyitirwo, ĩhĩ ti kũnyitwo, nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩyendeire. Nĩ ũngĩrira. Rĩu ndĩyendeire rĩ, ngĩthiĩ ngĩkora mũndũ ũrĩa ndenda introduce thĩinĩ wa ũbatĩrĩ. Mũrata waku. Mũrata wakwa introduce thĩinĩ wa ũbatĩrĩ. But in case of introducing me to that, I introduce I kuni introduce to homosexuality. Hey! Ho, kinya ndĩraigua ngirithĩ cia magũrũ nĩ ciathira. Director. Yes. Atĩkĩ? Nge imagine ta imagine. Atĩrĩrĩ, Yeah, wamenya atĩa nĩguo arenda? Eh, we Simon. Yeah. Nĩ Mage- he njana yokĩte kũrarĩrĩra gwitũ. Ngĩiguaga rũhĩa, ndaiguaga rũhĩa rũkĩndutha na gũkũ thutha. Ai, ngĩrigwo atĩrĩrĩ. Na njana ĩno, na ũmenye rĩu. Ũtukũ rĩ, ndarĩ, I was in high school, by the way. Rĩu twathiĩ toro. Nĩ wetĩkia maũndũ mau nĩ ma tene. Tũgĩkoma rĩ, na rĩu ũmenye nĩ rĩrĩa andũ makoragwo mahikĩte, rĩu kwĩ mũndũ woka kũmũcera nayo yarĩ njana nene. No rĩu rĩ, njana ĩyo yaceraga na rika rĩrĩ inini, reke njuge ihĩĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo twakire o ta ihĩĩ. Twathiĩ toro ndaiguire nona ũrĩa ũkomaga na gũkũ, ndaiguire njana yanyitĩra he. No rĩu rĩ, by the in fact that time ndiũĩ maũndũ macio. Ona nĩ ndakĩmoĩ. Very innocent. Ah, nani noguo. Ai, no rĩu rĩrĩa ndaiguire ndambia gũthecwo, ngĩrigwo nĩkĩ. Nĩ ndaiguire mũndũ ũrĩa kũhetũka na iromo ciakwa. Ĩ, tũthiĩ o kahora, haku tũtigũthiĩ ũguo ũreciria, haku hena ũritũ. So nĩ twathire kũndũ kũmwe na Na rĩu nĩ wambĩrĩirie process. Ah, niĩ ndĩrakĩenda no mea you have to be in waiting. Kana mwaka ũmwe kana nĩkĩ. Ĩ, oh. Ndarĩ in waiting. So no nginya rĩu ũgĩthiĩ kũndũ gũtiganĩte nĩgetha ũkĩmenye ũrĩa maũndũ mathiaga. Mũthenya ũmwe tũgĩthiĩ gũthambĩra. Kũ? Ĩ, gũthambĩra. Nĩguo nĩ kũmwathiĩ nĩ rũĩ kana nĩ? Aca, ĩ, gũthambĩra kĩrĩa iria-inĩ. Na akĩhe kĩrĩa mũno. Kĩ? Njohi. O batha. Ndikora kuga nĩ batha. Nĩ uga. Nĩguo ndĩrauga. Ĩni, Ĩni. yarĩ batha. Ĩni. Rĩu arĩ Agĩkũhe njohi. It's Ũguo okay. we wathiĩ kwa Ngai no Twathiĩ gwĩka, twathiĩ gũtubĩra, tũkĩnyua mũno. Twanyuire ũtukũ ũcio. Tũkĩnyua biũ. No twanyua biũ rĩ, hei, ũtukũ gatagatĩ rĩ, gamenyũ tũmaĩ tũtũ. Ĩ, ona nĩ reke hau hena ngundo. Athũlĩ. Harĩa tũkĩte nĩ haritũ. Ũngĩra ũguo tũreciria. Na hau wona toguo ũreka tũhinge show. Tuinũke. Gũkũringana na ũrĩa tũgwĩka atĩ. Rĩu rĩ, fortunately or unfortunately, and one of the most painful things, nĩkĩo, okay, niĩ ona ndirĩ ruo rwa gũcea ũndũ ta ũyũ, tondũ I'm here even to advise the young Very generation, true, very true. Atĩ ti andũ othe wonaga to moko moko. Ĩ, to moko to moko. To moko to moko. Nĩ ma. Na to kũigĩrwo kũigĩrwo moko harĩa hothe hathiĩ kũigĩrwo moko gathiĩ ũgateng'era. Nĩguo. Atĩ wona gũkĩoyo moko nayo ũgeciria nĩ kwega, nĩ gũthũkaga. Ĩ, nĩ ma. Ũgĩciria nĩ kwega, no ngaiguire generation itũ tha na tũiguire ithuothe tha. Nĩguo. Ũguo nĩguo ingĩhoya na igue generation ĩno ĩ thutha witũ tha. Nĩguo. Because ĩra introduce pap kaũndũ kanini mũno agekora. Nĩguo. So ũndũ ũrĩa wekorire ndekorire, Nĩ mwanyuana nĩ mwatubĩra. Niĩ ũtukũ gatagatĩ ũgakĩinũka, ũtukũ gatagatĩ, Ũrĩa mũrakoma. ũtukũ gatagatĩ ndaiguire iromo ciakwa cigĩthakwo nacio. Ĩ, na cirathakwo nacio nĩ iromo ingĩ. Rĩu nĩ ndĩ toro, ngĩciria nĩ kũrota ndĩrarota. Rĩu ngĩmenya rĩu ndĩ kwa Ngai. Ti wĩ kwa Ngai. Ĩ, nĩ kĩrĩ kũrota ndĩrarota. Rĩu kĩroto gĩaku nĩ gĩakinyanĩra. Nĩ aca, ndĩ kwa Ngai, koguo ndigĩkorwo gũkũ thĩ, tondũ ndingĩ imagine ngomete ndĩ nyika na iromo ciakwa nĩ ciracera. Rĩu no Ũkomete wĩ ika? No Ĩni akĩrumu yaku ĩnyika. Ĩ. Akĩũgĩikara nyũmba yaku ĩnyika. Kũngĩ imagine ndĩ kwa Ngai kana ndĩ kwa ngoma ndĩ kũndũ kũu igana. Kwĩrĩ. Ũngĩrigwo araika rĩ mangĩthaka na iromo ciakwa atĩa? Ĩ. No ngoma no athake na iromo cia Ciaku. ingĩmenya tokorwo hi tokorwo by the way maũndũ marĩa njĩkaga nĩ makwa ngoma ngoma cioka kũnjerera na nĩguo ndecirie by the way ndĩ toro Ĩhĩ. ndĩ ndahingũria maitho Mm. ngĩciria atĩrĩrĩ haiya no nĩ kũrĩ majini Mm. Ngĩciria kana nĩ kĩjini gĩũkire ndakorete nĩ kũrĩ gatũ kanyamũ karĩa mamidi Mermaid. ngĩciria tokorwo nĩ mamidi mai by the way nĩ ũrĩa tũtubĩrire kũrĩa mamidi yoka Ya gũbuata, ya kuona, ya kwĩrirĩria kĩmwĩrĩ. Yauga, ũyũ no nginya. yoka yoka ũtukũ Ĩ. no kĩa ngorwo ndå Saimo Mhm. rĩrĩa gwathire gũthiĩ na mbere Mhm. ngĩthiĩ gũtuthwo rĩ Gũtuthwo atĩa? gũtuthwo ũrĩa atuthĩtwo Ĩ. The Horn of Africa. Rũhĩa rwa kĩrĩa? Eh, Rwa ng'ombe ici cia Maathai. na ti rũrĩa rũitagĩrĩria maguta kuma mũtwe. Na rũtirĩ itherũ. Cioga ciarũkĩte nduinĩ cia harũ ti rũu. Rũhĩa rũu rũkoragwo na bunjo. Eh, ngĩthiĩ gũtuthwo rĩ Eh. ngĩigua nĩ mũndũ. Nĩ rĩtana rĩakwa rĩathirĩire hau. Ĩte rĩu wĩna nguo. Kũragĩkoma na nguo atĩa? Na no kanyitha mũndũ wa Ngai. Rĩtana rĩakwa rĩathirĩire ũguo. Unjare rĩ kwamĩte Na gũkũharĩria. tene ndira no kuma hĩndĩ ĩyo niĩ nditwacemania nake. Oh, by the way. Kĩrĩa andũ mageragĩra maũndũ mahana. Ndirĩ ndacemania nake. Yes, yes, yes. Kwĩrwo atĩa mũrata wakwa nyendete mũno mũrata wa mwathani ũrĩ okuo wega niĩ ndĩrĩ okuo wega na Ngai nĩ amenyereire mũno makĩria na ngakena mũno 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 kũnjĩtĩkĩria na kũhe mweke ũyũ kũhe kamweke gaka ngorwo ndĩ haha ngorwo ngĩaranĩria nawe nĩ njũĩ ti kawaida niĩ njugaga gũkoma na gũkĩra nĩ Ngai tu gũkũiguĩra tha tondũ nĩ kũrĩ aingĩ mũkomanĩire nao na matinarahũka ũguo ngacokeria Ngai ngatho mũno na nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho nginya nĩ ũndũ waku we subscriber wakwa we follower wakwa tondũ nĩ njugaga kwĩna channels nyingĩ mũno mũno no nĩ ũthurĩte ĩno ya Saimo K. So karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ na ngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire niĩ haha mũranyona ndĩ ndehetwo haha nĩ kambuni ya Golden Dreams Land and Properties kambuni ya kwendia mĩgũnda kambuni ya kwĩhokekeka mũno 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 na kaũndũ karĩa ngoretwo ngĩlani na kambuni ĩno so far kwa ihinda-inĩ rĩu tũikaranĩtie nao nĩ comments iria ndĩratũmĩrwo nĩ andũ WhatsApp-inĩ ngakora andũ makomentĩte kũrĩa video-inĩ TikTok everywhere ndapost video ciao ngona o mũndũ akiuga Simon nĩ ndagũrire broti 3 nĩ ndagũrire broti 4 nĩ ngũrĩte broti cigana ũna na ngĩheo title ũguo ha ũheania wa title kambuni ya Golden Dream nĩ namba na ndĩrakwĩra ndirauga ũguo tondũ twĩ nao haha ndĩrakwĩrire nginya hĩndĩ ĩrĩa tũtakoragwo nao niĩ nĩ ndahũragĩrwo thimũ nĩ customers makanjĩra Saimo no nyende ngũtũme hihi nĩ andũ arĩa me diaspora ũthiĩ ũndorere mũgũnda fulani ũrendio nĩ kambuni ya Golden Dream ũndorere harĩa ũrĩ ũguo nĩ andũ mehokekete mũno mũno na nĩ kambuni ĩhokekete mũno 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 na nĩ ndĩrakena mũno nĩ kũheo opportunity ĩno nĩ director na agekĩra na agetĩkĩra tũgakorwo tũgĩthiĩ nake nginya harĩa mũgũnda ũrĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ mendagĩria andũ mũgũnda no ũgĩthiĩ kũrora mũgũnda ũgakora nĩ rĩera ũrenderio rĩu director anjĩrire tũrĩthiaga nginya harĩa mũgũnda ũrĩ andũ makona kĩrĩa tũramenderia andũ makamenya kĩrĩa tũramenderia na nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ twĩ na director twĩ mwena wa Matuu mũgũnda ũyũ tũrawĩta Baraka Gardens Phase 3 na no ndagĩka 5 kuma Matuu town Matuu ĩ haha Matuu town ĩ haha ndagĩka 5 peke yake ũgakorwo wĩ mũgũnda-inĩ na ũndũ ngoretwo ngĩkwĩra ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũyũ rĩu ndigwĩciria tũtikĩtie broti nyingĩ citigarĩte broti nyinyi mũno na nĩ ũrona nĩ mũgũnda ũkomeire rami rami nĩ weno na nĩ ũrona ũrĩa gũkũ andũ mararĩithia mahiũ rĩu nĩmo macio mahĩtũka hau rĩu onawe ũngĩoya kaĩka kamwe gũkũ ndirona kĩgiria gĩa kũgiria ũrĩithie mahiũ ta macio ũguo nĩ mũgũnda wĩ handũ hega mũno mũgũnda ũkomeire rami na mũgũnda ũyũ tũrakwenderia ciringi 399 broti cia 50 by 100 that is cash na wakĩenda kũrĩha na kĩndũ twĩtaga installment nĩ ũkũrĩha angĩkorwo ndũrĩ na 399 nĩ ũkũrĩha oro kahora na tondũ direct haha nĩ ngwenda tũgeithie na maũndũ macio mangĩ mothe nĩ agũtũtarĩria oro kahora no ririkane mĩgũnda ĩno kana broti ici ciĩna title deed rĩu njĩtĩkĩria njĩke introduction my director Fred Kahora nĩgetha tũgeithie na tũcoke tũthiĩ na mbere my director. Yes sir. Kwĩrwo atĩa? Niko salama kabisa. Hoko njukĩte Nĩkĩ? Tangeithie rĩngĩ. Ai. Ĩni rĩu ũcio citirĩ na ũcuke rĩu. Ngwĩciria no nĩ ndaririkana he mũtumia tũkwarĩtie nake rũcinĩ. Okay. Ĩĩ. Akĩenda brot kũrĩa Malindi. Okay. Ĩĩ. Nĩkĩo. Na ndamũhe namba ya director. Na twaria mũno ũhoro wĩgiĩ kambuni ya Golden Tree. Ĩĩ. Ngwĩciria rĩu nĩkĩo. Thank you. Ũguo ndigũgũcukĩte na njĩra njũru. Asante. Ĩni. Kĩo kiugĩte atĩrĩrĩ, ũmanagĩrĩrie mũrĩ rũgendo-inĩ. Ũmanagĩrĩrie mũrĩ rũgendo-inĩ. Taina. Ũmanagĩrĩria rũgendo-inĩ, endanagai mũrĩ werũ-inĩ, kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. Amen. Ũmanagĩrĩriei mũrĩ rũgendo-inĩ, na gũgĩkanagia mũndũ ũmwe ukenda guka gatagate kanyu amwamũranie amwamũranie na ũma na wĩtĩkio wanyu, na inyuĩ mũkagĩa na ũũgĩ nĩgetha mũkahote, nĩgetha mũtikanahotwo rũgendo-inĩ, na nĩgetha mũtikanahũkane. Okay. Tondũ Saimo thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ gũtwaranaga na andũ tũtekũmenya mathiĩte kũ. Okay. Nĩ ũratwarithia ngari ũgakinyagĩria ngari ĩkũ maguta na ũracindana ũcio ũngĩ nĩ ũracindana nawe. Yo. That's how life is. Ukona ndari na rĩu. Kana ukona ũngĩ ũkĩte na ukona atĩ kenda gũkũhetũka ũkaigua kĩwaru. I want to give you the experiences ũrĩa ũkona nginya ngari cia matatũ ũrĩa ciĩkaga rĩ. Nĩguo. Arona person o yũkĩte. Mũndũ wa person ũrathiĩte ciake, no mũndũ wa matatũ nĩ araigua ũru tondũ nĩ ekũhetũkwo. Rĩu rĩ ona rĩ akahingĩrĩria na aka accelerate na ngari yake picking yayo rĩ ndĩhana ĩno, ndĩngĩ ona citingĩonana ĩno ĩrenda kũmũhetũka. Rĩu ũkona atĩrĩ mũndũ ũcio arathĩnĩka na aratangĩka ngoro na meciria igũrũ rĩgiĩ ihenya matarĩ na mũndũ ũcio. Nĩma mũndũ ũrĩa arenda gũcindana nake ndarĩ kũu. They are not in the same race. Nĩguo. And this where we are going wrong. Nĩkĩo ndakora atĩrĩrĩ, na kũrĩ nĩ kega mũno gakwarahũraga tondũ nĩgetha gatũririkanagie maingĩ Saimo. Nĩguo. Because thĩna ũrĩa mũno tũrĩ naguo nĩ gũikaranagia na andũ, no mũndũ ũcio mũtirĩ rũgendo rũmwe nake agatũmĩka kũgwatũrania. Okay. Nĩkĩo waigua mũngĩkagĩa kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. Saimo endaga kũmenya thamiri yaku ĩrĩ muoyo na ũkenage tondũ thamiri yaku ĩ muoyo. Amen. It is the best thing and the best choice. Nĩguo. Tondũ thamiri nĩ ĩkũraga ha irima no ngwe. Nĩguo. Thamiri Saimo nĩ ĩkũraga haha tigana naho. Na thamiri rĩ, thamiri nĩ ĩrĩ kĩguo tondũ thamiri nĩ ya Ngai. Thamiri nĩ hotaga gũtigithũkanĩra mawega na maũru. Ona roho nĩ wakaga na thamiri. Yes. Nĩkĩo ndauga thamiri nĩ ya Ngai. Koguo thamiri nĩ roho. Nĩguo. Twĩ hamwe. To roho wa Ngai rũrĩ igũrũ waku rĩ, nĩ ũhotaga kũmenya atĩrĩrĩ haha ndingĩgera na haha no ngere. Gacĩra gaka ingĩgera tohota gũkona thĩna. And that's why kambuni ya Golden Dream thĩrwo njera ndũigua ũrĩa comment andũ marauga mũno mũno na thimũ. Yagĩkorwo Saimo twambĩrĩirie ũru. Au, nĩ ona itagĩkĩrĩ haha. Yagĩkorwo twambĩrĩirie wega tũkĩenda kũrĩkia na mwĩrĩ. Onawe ndũngĩrĩ haha as you speaking. True. Ĩĩ. Ingĩhithĩte ona gũthiaga atĩrĩrĩ. Rĩu nĩ ũngĩcenjetie rĩtwa. Ĩĩ. Ndũngĩramĩta Golden Dream. Yes. Na wĩre mũndũ ũngĩ rĩu athiage. Nĩguo andũ mekaga. Ĩĩ. Yeah. But today 0727 Nĩguo. 00 44 55 Nĩguo. ĩyo nĩyo namba yakwa. Nĩguo. Na nĩ ndĩroya namba ĩyo. Nĩguo nĩguo. Na namba ĩyo ndĩroya na njambe njokerie andũ arĩa marĩ nja wa bũrũri ngatho mũno. Nĩguo. Ona arĩa me gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩguo. Arĩa Saimo maratwĩrorera thaa ici, arĩa marauga atĩrĩ niĩ reke njoe namba ĩyo nyambe save njoke hũre. Nĩguo. There are so many enquiries na andũ nĩ akenu. Nĩguo. Na andũ makagatha Ngai. Ona mũndũ akora comment hau rĩ, akamenya atĩrĩ you see ithuĩ tũtirĩ ithuĩ twĩra atĩrĩ mũndũ angĩkorwo tuona kũhĩtĩria comment ha. Hau. Angĩkorwo tuona kũhe title rĩ, angĩkorwo tuona tuge kĩrathimo tondũ reke ngũre Saimo. Nĩguo. Ĩno ĩkoragwo ĩ process tondũ mũndũ nĩgetha agũre na Golden Dream ni andũ arĩa ndanahudumiĩra Nĩguo. 98% manatunywo mbeca ciao na manate mbeca ciao. 98%. 98%. Na maumaga gũkũ marĩ akenu. Na maumaga gũkũ marĩ akenu. Nĩguo. Nĩguo tũmeraga makomenti haha, makomenti haha, Nĩguo. nĩgetha makomenti haha rĩ, nĩgetha mũndũ ũcio ũngĩ nake wĩna guoya rĩ, Nĩguo. atuĩke encouraged Nĩguo. na akĩambĩrĩria thabarĩ, tondũ thabarĩ ĩno waigua kũgĩkagĩa mũndũ ũkamwamũrania, Nĩguo. mũkagĩa na thamiri irĩ muoyo, Nĩguo. na mũkagĩa na ũgĩ na mũre na magũrũ manyu. Mũtikanatahwo. Mũtikanatahwo, tondũ Saimo thĩna nĩ gũtahwo, Nĩguo. na andũ aingĩ nĩ atahe. Very true. Na andũ aingĩ, nĩkĩo ngwĩraga, andũ aingĩ magĩa kĩndũ gũtahwo matahagwo. Ĩĩ, nĩguo. But Saimo, one assurance I can give you, and I will always give you, na ndĩrĩkũririkanagia show, you shall never get disappointed by advertising with Golden Dreams Land and Properties Limited. Na njaragia ũguo ndĩna ũma Nĩguo. na ndĩna ujasiri wa Ngai Nĩguo. atĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa Ngai, gĩthima kĩrĩa Ngai eire Saimo, niĩ nyumĩte kũrĩhu ta tĩri wa kĩoro. Ah. Wanyona O ũguo. ũguo nguonaga ũkĩhiũka gũkũ Ĩĩ. na thuti Ĩĩ. umĩte taki. Ĩĩ, nĩwamenye hĩndĩ ndathiĩ na ringanisha Eh. baba. Na thaa ici ũrona thuti. Rĩu tiga rĩu rĩu, hatarĩ Ngai. Ĩhĩ. Reke ngwĩre, na nĩ wega mũno tondũ wakĩmera wega nĩ atĩrĩrĩ, reality nĩ atĩ nĩ mareyonera. Nĩ twĩ bara-inĩ. Twĩ bara-inĩ. Nĩguo. Reality nĩ atĩrĩ, twĩ matu. Ĩĩ, nĩguo. Na nĩgetha tũingĩre hau ndakorwo nyumĩte kũrĩ tĩri wa kĩoro rĩ, nĩ ngwenda ũharĩrie ciũria ciaku. Ĩhĩ. Rĩu kĩũria gĩothe ũkwenda kũũria ũmũthĩ rĩ, Nĩguo. I'm free to answer. Gĩothe. O gĩothe. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ niĩ do not tempt you. Don't- Yeah. I'm telling you. Do not tempt me. Any oh. question, no. Arabu he kaũndũ kamwe director ndĩranotire. Ehe. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ customer iria mwambanĩrĩirie nacio nocio ningĩ mũno maragũra mĩgũnda na inyuĩ thaa ici. Ĩĩ. Tondũ ta rĩu he mũtumia ũranjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ Saimo ona Golden Dream magĩaga kwanĩrĩra mũgũnda kana nĩ mwaka ũmwe, kaba njikare nginya rĩrĩa makalaunji mũgũnda mwerũ. Ĩye. Ndarĩ handũ hangĩ angĩthiĩ. Ũcio kĩrĩ Ngai. Ĩĩ. Na nĩkĩo ndakwa atĩrĩrĩ, Nĩguo. Saimo, ĩ mũndũ ũcio tũngĩcoka tũmũhĩtĩrie, twahĩtĩria, twahĩtĩria generation ng'ima. Very true. And that's why Saimo, na nĩ ngũtũra ngũrĩte njiguaga ũru kwĩ mũndũ ũrothakana ciringi ya mũndũ umagarĩte akamĩsave, no me saving thaa ici ũrĩ na mathĩna. Nĩwona ũrĩa tũteng'eririo Nĩguo. nĩ thirikari, nĩwona ũrĩa kwĩna magoti, nĩwona kwĩna maũndũ maingĩ, andũ arĩa me diaspora nĩ mahingĩirio nginya mbeca ciao gũtũma gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩĩ, madakũ. Marathiĩ gũtũma makerwo limit nĩ yakinya, na angĩ nginya makerwo nĩ mekũdipotwo. Nĩguo. Angĩ Saimo me nja wa bũrũri na matirĩ maratathi. Angĩ Saimo nĩ ciana cia ngoriai na atumia a ndigwa. Saimo, reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Nĩguo. Gũtikoragwo na street children just like that. Ĩĩ, nĩguo. Na ndũkanahenio nĩ mũndũ. Every street family, mostly kĩhumo, Nĩguo. under my own research as Fred Kahora, Nĩguo. kiumĩte tĩri-inĩ. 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 Nĩguo. Tondũ nĩ kũrĩ aciari maingĩrire ngari magĩthiĩ rũgendo Nĩguo. na matiacokire, matiawacoka. Oi. Njarĩte mũndũ wa Nyĩrĩ. Nĩguo. Matiawacoka. Matia wacoka. Matiawacoka. Ĩĩ. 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 Maingĩrire ũguo kwa mũtino, matiacokire. Nĩ kũrĩ mũthuri warĩ kĩndũ waimagaririe ũguo, arĩkia kumagara ndanacoka. Nĩguo. Either gũtirĩ ũrĩa gwathire, ona gũtiũĩkaine nĩ kũrĩa athire, no nĩ athire. Nĩguo. Agĩikara mwaka ũmwe, mĩaka 2, mĩaka 3, wa kana rĩ, brothers ciake rĩ, cigĩũka na mũtumia wake, cikĩmwĩra gũkũ ndũkenjerwo mbuĩ manyitanĩte na mathaini lũ. Let me tell you, fear, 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 fear mũndũ ũcio ũngĩ ugaga nĩ wanyu. Nĩguo family. Family. Fear your brother. Fear your sister. Ona Kaini oragire mũrũ wa nyina. Eni. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ, kaĩ Jakubu rĩ, kaĩ Esau rĩ, kaĩ Jakubu atacinĩrwo kĩrathimo nĩ mũrũ wa nyina? Ona Juthubu akĩendio no ariũ a nyina. Yes, tondũ kĩrathimo nĩ kĩrĩ ngarari. Nĩguo. Na kĩrathimo nĩ kĩrĩ thogora. O ũrĩa wena kĩrathimo kĩnene Saimo, noguo mbara ĩkoragwo ĩ nene. Okay. Twĩ hamwe. Na ndũkanende Saimo gũikaraga oro ũguo tambarare. Ehe. Ũngĩgaikara ona ndũrĩ na haro rĩ, ũkamenya ndũrathiĩ wega. Okay. Ĩĩ. Wone ndũrĩ na. Ĩĩ, rĩu ndĩrona atĩ ũrakarĩte atĩ mũndũ akũrĩte ũhoro wa microphone ici rĩu. Ah. Ũrendaga ere ũ atĩrĩrĩ? No nginya angĩraugire ũguo. No nginya ngĩrũgire ũguo. Nĩguo. Tondũ ũyũ nĩgetha nawe ũhiũkĩrwo kidogo ũyũrĩ kana nĩ gũcenjia ngũcenjia Nĩguo. kana cikare ũguo, no wacirora na ango ya production rĩ, ũrĩgereka cikare ũguo ũrona ũrĩ wĩna thĩna. Ndamenya kĩrĩa cirahe. Ndũkanende hĩndĩ ĩrĩa andũ othe marakũhũrĩra rũhĩ. Nĩguo. Tondũ Saimo, mũndũ weka wega wĩkagwo atĩa? Nĩ gũ congratulate. Action. Ĩĩ. Ĩka action. Weka wega, ũraga mosquito. Haiya. No kũrũ no kũmĩgũtha. The same hands that Ĩĩ. clap Ĩĩ. kana cigũkenagĩrĩra, icio no ciciũraga nginya kĩrathimo. Okay. Ehe. Twĩ hamwe. Alalalala. That is Tondũ deep. moko marĩa makugagĩrĩria no mo moraga mosquito. That is deep. Twĩ hamwe. Atĩ Mosquito ũragagwo rĩ? Ũtukũ. Ehe, congratulation yĩkagwo rĩ? Nĩ ũtukũ. Muthenya. Muthenya. That's why we have graduation muthenya. Okay. That's why mwana ahĩtũka Muthenya. Muthenya. By the way. Twĩ hamwe. Maũndũ maingĩ. That's why ũndũ wothe kana kũhingũra nyũmba nĩ mũthenya. Wĩta celebration rĩ nĩ mũthenya. Ciĩkagwo mũthenya. Ĩ mosque itũ. Nĩ ũtukũ. Wĩtigĩre andũ arĩa ũtwanaga ũtukũ. Hĩa? Ĩ. Ocio makũhũragia rũhĩ wĩtigĩre. Acio magũkũhũrire rũhiũ. Ĩ mathire kũraga rĩu mosque itũ waku ũtukũ. Wũyĩ. Twĩ hamwe. Ĩ nĩguo. So I want to encourage someone. Nĩguo. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ atĩ ona angĩkorwo kwanathuka gũkĩra mbere, ona angĩkorwo wanate mbeca ciaku, as much as you invest with Golden Dream, Nĩguo. tũtirĩ language ĩngĩ, Ĩ, you nĩguo. must get your title deed and you must get what you invested for. Ĩ, And nĩguo. this is not a request, Nĩguo. ti tafadhali, that Ĩ. is a must. No mũhaka. Na mũndũ akururĩre. Very true. No mũhaka, because Saimo, ũguo nĩguo twerutire Nĩguo. kuma kĩambĩrĩria. Our foundation nĩ Ngai. Number two, our foundation is not how many we shall settle. Saimo, we are not under mission. Tũtirĩ na thĩinĩ wa atĩ tũkũsettle andũ milioni cigana. That is, ithuĩ tũtirĩ president. Nĩguo. Ĩ, na tũtirĩ ithuĩ ti governor, na ithuĩ ti MP. Nĩguo. Tũkũhe tũkũhe tũkũhũnia Andũ milioni igĩrĩ. Ĩ, tũkũhe andũ basarĩ cigana atĩa. No, that's not our mission as Golden Dream. Our main mission with my chairman, Mr. Edward Kagonda, the team, the CEO and the whole team, our main mission Nĩguo. is to ensure gũtirĩ mũndũ ũgaita maithori nĩ ũndũ wa kũgũra mũgũnda. Nĩguo. That's our main role and Gũtirĩ our mũndũ ũgaita maithori. Gũtirĩ, especially kwa Golden Dream. Kaba mwenderie andũ atano. Ĩ. No make sure nĩ masetwo wega. Ĩ. Nĩguo. Na ũndũ ũcio twana matũre matũhoire nĩgetha nake Ngai atũranie hamwe na ithuĩ. Ĩ, nĩguo. And that's why I don't need bodyguards. No. I Once you know. do a genuine business, you don't Nĩguo. need all these protocols. Very very true. Yes. It's no harĩa tũrĩtwo rĩikagia mũndũ i Nĩguo. ĩtondũ no nginya gũgĩkorwo kwĩna protocol i. Ĩ, nĩguo. But in real sense, o ta ũrĩa kwa Ngai gũtarĩ protocol ũgĩthiĩ kũmwĩta ũguo nĩguo mũndũ agĩrĩirwo gũikara. Ĩ, nĩguo. Be happy, Saimo. Very true. Be happy. Ĩ. Be happy. Atĩ Be kwa happy. Ngai gũtirĩ protocol. Gũtirĩ- Atĩ anga wambe ũgere twambe gwĩ- ũtũmane. gwĩ secretary. Ĩ. Ĩ, Wambe akwĩre- wambe ũre athuri arĩa 24 makwĩre and the kwĩna- four No, menye amba creatures. ndũngĩgakinyĩra athuri 24 ti mũthako. Ĩ, ũrĩ o haraihu. Ĩni. Ĩ, ĩno me andũ acio Ngai arorire, that is in Revelation chapter 4, eh? Ngai, no kwaria marĩ director twarie marĩ ko Ngai ahũthagĩra protocol rĩ, ũmenye ũngĩambaga ũkore mũthuri wa kanitha, Ĩ. acoke akore pastor, Ĩ. pastor akore Reverend. Reverend. Ĩ, Reverend akore apostle. Apostle ambe igũrũ rĩrĩ uga atĩa? Ĩ. Apostle rĩ, Ĩ. etane mũcemanio Nĩguo. kĩũngano Nĩguo. nĩgetha mete bishofu. No menye bishop e busy biũ. Ĩ, Angĩkoneka bishofu angĩgoka rĩ, nake etane mabishofu nĩgetha mwĩte archbishop. Archbishop. Twĩ hamwe. Wuu, rĩu archbishop nake e rũraya agacoka next year. Kumana na hau rĩ, Ĩ. tũmenye megũthiĩ kwĩ mũraika ũrĩkũ. Bas. Nĩ kũrĩ mũraika wa haro wa kĩrathimo. Mera nĩ atĩrĩ mũndũ ũyũ kũringana na ũrĩa tũrona rĩ, Ĩ. ĩno nĩ mbara ĩnayo. Ĩno nĩ mbara. Ũguo no nginya tũmenye ũrĩa tũgũkinyĩra Mikaeli. Na Mikaeli ndake ĩgakinyĩrwo. Mikaeli ũmenye thaa ici rĩ, ekũrĩ Haiti. E Haiti. Ĩ. Akĩhoreria haro. Rĩu no nginya meterere. No nginya meterere. Ĩ. Tondũ ta njĩra Haiti ĩkahorahora rĩ. Uu. Na ũmenye auma kũu he kũrĩa kũngĩa Aĩ gũtũmwo. Pakistan. Kũrĩa kwĩna emergency. Pakistan. Ĩ. Ĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩ, ĩ nĩyo gĩgakinyĩra Ngai ona ndũngĩkamũkinya ũgĩkorwo ũkuĩte. Ngora thakame. Tondũ rĩu ũgĩgakinyĩra nyamũ iria inya i muoyo. Tiga toguo, tiga toguo ĩ. Ta bota rĩ ũcoke rĩu arĩa mena mbeca mathiĩ makahakane. Ngai. By the way ithuĩ ona tũtingĩkaria na Ngai. Ai, na ũmenye rĩu he wĩ mũkũnũi harĩa ndũrĩ ona kĩ. Haya, ta rĩu tuĩke andũ ta Mark Zuckerberg, a Bill Gates. Ĩ. Ĩ? Ĩ. Ũmenye icio rĩu nĩ ng'ũ. Rĩu ũcoka gũka gũkũ the corrupt leaders. Angĩkorwo matũhinyagĩrĩria ũguo na ithuĩ tũmacagũrĩte rĩ, ĩ mangĩkorwo nĩo mena booklet ya Ngai. Register. Ngai, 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 Ngai. Aye. Na ũmenye haha tũkinyire ha Archbishop rĩ, ũmenye onake no nginya amenyithie thirikari. Of course. Nĩ gĩikaro. Rĩu ũmenye rĩu thaa ici rĩ, waugĩte wĩna mĩaka 5, ũmenye thaa ici tũngĩgakinya president rĩ, wĩna kĩndũ 40. Ona ndũngĩgakinya he rĩu rĩ, ona ndũngĩkinyĩra Ruto. Ndaiga gĩikaro gĩaku gĩkarĩrĩrio. List nĩ wamenya no nginya arabu kerwo atĩrĩrĩ, reke makinye andũ 500 Ĩ moke. moke mena mathĩna mahanaine. Nĩwona kamĩtĩ nginya ya gũthũrima? Ĩ. Ĩ, maũndũ macio mothe. Ũngĩkoraga nĩ gĩa postpone gwĩ president ũrĩa ũngĩ ũgũka. Ĩni. Nake oka akauga atĩrĩrĩ, ndĩna maũndũ maramba kũngia ma bũrũri. Gĩthurano gĩakinyire Ngai. tene. Ĩma Ngai ti mwega ma. Atĩ thaa ici ndabatara kwaria na Ngai no kũguthũka haha. Ĩni. Na ngaria nake. Yes. What? Ona ithuĩ tũrakĩaranĩria nake. Ĩ ndakwĩra. Roho wake akĩrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩguo. Harĩa erĩ kana atatũ. Magatũngana nĩ ũndũ wa kiugo. Me ngoro ĩmwe. Me ngoro ĩmwe. Nĩguo. Na maumĩra nĩkĩo ndakora twambe tumĩranie ngoro. Very true. Tondũ ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno. Nĩgetha rĩrĩ Saimo, ona ũkonaga toro ũkahũna. Nĩguo. No anyita. Nĩgetha Tondũ Saimo ũyũ tĩri, ũyũ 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 ngwĩraga ũyũ. Ũyũ ti wa gũthakwo naguo. Ndagũthomeire maandĩko. Maandĩko kana thongithie mũhaka. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe director ĩ. He mũtumia wĩho ĩ. Na ndigũkĩmũgweta ĩ. Ti mũrata wakwa no nĩ twaragia. No mũtumia ũcio thaa ici so far as we are speaking ena makĩci makĩria ma 20 ma mĩgũnda. Atĩ? Ona ndĩramũragia ũkomaga rĩ. Niĩ nini kazi unafanya? Can you imagine? Waigua mũrango gwaku waringaringwo ũguo. Hey, icio nĩ DCI. Why should you stay alive like that? Wĩtigĩre cira. Yeah. Cira ndũrĩ itherũ. Ndauga ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ. Hau ũranjĩra atĩrĩrĩ. No wende ngomage ngahũna. Ĩĩ. Thaa ici ndathi gwakwa. Toro nĩ wa bata. Nĩguo. Toro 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 toro. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta toro. Nĩguo. Ĩĩ. Na Saimo reke ngwĩre. Iganagwo nĩ kĩu wĩnakĩo. But all in all, ndakorire mũndũ ũrĩa mwega atigagĩra ciana ciake. Ciana cia ciana ciake. Ciana cia ciana ciake. Ĩ na indo cia andũ arĩa aganu. Au cioyagwo nĩ arĩa thingu. Bas. Nĩguo. Macio nĩ maandĩko. Kaũndũ kana nĩ maandĩko. Nĩguo nĩguo. Ndũkanathongithie mũhaka. Ĩ nĩguo. Ũrĩa maithe manyu matigire mathecereria. Ĩ nĩguo. Bũrũri ũrĩa mahirwo nĩ Ngai wao. Amen. Tũrathomire thĩinĩ wa ĩrarĩ kĩambĩrĩria. Ĩ ĩrarĩ kĩambĩrĩria. Ĩrarĩ kĩambĩrĩria kana gũcokereria something of the sort. Ĩ nĩguo. But all in all we thank God. Tũrĩ after rĩu matu rĩ tũtikĩnaga kũrĩa mwena wa Malindi also. Okay, ona nĩho ngwendaga ũgwete. Ĩ nĩguo. Tũrĩ kũrĩa mwena wa Malindi. Na Malindi, Malindi Precious Gardens Na Malindi reke ngũre Saimo, nyambe njokerie eroreri othe ngatho. Malindi twĩna phase ithatũ. Nĩguo. Phase ya mbere tũramĩte no Malindi Precious Gardens, phase 1 tũramĩendia 100,000 cash. 100,000 cash. Na nĩ moĩ kuma Malindi nĩ ndĩramakire tondũ niĩ ndĩreciria ũkĩnjĩra tũthi Malindi nĩ kũndũ tũgũthiĩ ndira itoge. Kuma Malindi ndĩrakĩona no ta ndagĩka 20 2025. Yes. Ũkorwo ũkinyĩte mũgũnda-inĩ. No ta ndagĩka twe? Ĩĩ. No ndagĩka 20. Nĩguo. Ndagĩka mĩrongo igana? Ĩrĩ kuma Malindi. Ndagĩka mĩrongo ĩrĩ. Ndakwĩra. Kuma Malindi. Rĩu rĩ, thĩinĩ wa phase 1 rĩ, tũkamenderia 100,000. Phase 2 rĩ cash. Phase 2 rĩ 1,030 cash. Phase 3 rĩ 1,080 cash. No no kũrĩ mũndũ ũngĩenda kũrĩha kahora kahora rĩ, twĩna rĩu ihinda rĩu rĩa kũrĩha kahora. Harĩ phase 1 ũcio nĩ 1,020. Ũyũ wa phase 2 50 by 100 nĩ 1,050. Ũyũ wa phase 3 nĩ 200,000. Oho twĩna quarter Saimo. Nĩguo. Ta rĩu quarter cia phase 2 rĩ nĩ 250,000, no kũrĩ mũgũri wa cash rĩ nĩ ciringi 200,000. Na no nyende kũmũtũmĩra mabu, mũndũ ũkwenda mabu no ndĩmũtũmĩre. After hapu twĩna makutano, kũrĩ mwena wa makutano. Makutano tũrendia 50 by 100 689,000 cash. Nĩguo. Installment 775. Nĩguo. Kũrĩa Gorifa. Nĩguo. Gorifa twĩna cia 40 by 80. Nĩguo. Na 40 by 80 tũkamenderia 1,000,000. Okay. Na kũrĩ mũgũri wa cash tukamwendia 950. Okay. Twatigia kũ? Nanyuki. Nanyuki. Nanyuki nĩ 350. Nĩguo. 330 cash. Okay. Yes. Ũguo kũu guothe. Kũu guothe. Kwĩna broti cia 50 by 100 na cia 40 by 80 Gorifa na ciothe ciĩna title. Ciothe ciĩna title. Nĩguo. Na bei icio tũramera nĩ inclusive of title deed. Inclusive of title deed. Inclusive of title deed. Nĩguo. Simon ya tũkorwo tũgĩkwĩra harĩa nyumĩte tĩri wa kĩoro rĩ. We can look at the geographical ya harĩa tũrĩ. Nĩguo. Nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe geography ya harĩa tũrĩ. Twĩ thĩinĩ wa mwena wa Matu. Matu rĩ nĩ kũrĩ andũ maiga Matu nĩ ikamba-inĩ. Okay. Hey, but I want you to taste where we are now. Nĩguo. Because Matu nĩ taũni ĩrĩa ĩkũrĩte na namba ĩrĩa nene mũno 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 mũno. Number 2, Matu nĩ taũni ya kerĩ nene after Machakos town thĩinĩ wa Machakos County. Nĩguo. Advantage ya kũgũra mũgũnda waku Matu nĩkĩ? Nĩkĩ? Nĩguo. Nĩkĩ kĩratũma ũtwage hihi handũ hangĩ project citũ main mũno mũno ciĩ Matu? Nĩguo. Tondũ ithuĩ twambaga kũrora na ritho. Saimo, haha tũrĩ rĩ mũndũ no agũre nake. Ĩĩ. Tondũ hena neighbors. Nĩguo. Mũndũ angĩenda kũhoya mũhu rĩ no one. Ĩĩ. Tondũ hena neighbors. Mũndũ angĩenda banga rĩ, angĩenda ithanwa rĩ no one. Ĩĩ, tondũ hena neighbors. Number 2, mũgũnda ũhutĩtie rami. Number 3, accessibility ya thukuru. Nĩguo. Mathibitarĩ, ũgitĩri. Maũndũ macio mothe. Ĩ, nĩguo. Ũndũ ũngĩ na wa mwanya mũno, Simon, na ngwenda ũkurĩre mũthenya wa ũmũthĩ, Ĩ, nĩguo. Thika ĩratuo smart city, Okay. city ya mbere thĩinĩ wa Central Region. Thika, city ya mbere Ĩ, nĩguo. thĩinĩ wa Central Region. Ĩ, nĩguo. Ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ Thika has been allocated 10 billion Nĩguo. nĩgetha ĩkorwo ĩgĩkwo expansion na ĩkorwo ĩgĩtuĩka mũciĩ mũnene. Ehe. Nayo barabara ya Thika Garissa Highway, Ĩ, ĩto nĩguo. nĩyo tũgĩũkire nayo, Ĩ, nĩguo, na nĩguo. kuma Thika Garissa Highway nĩ ndagĩka 2 tu, tondũ twĩ Kivandini rĩ. Nĩguo. Ndĩmere atĩrĩrĩ, atĩ hetwo 5.4 billion nĩgetha ĩkorwo ĩgĩkwo expansion. Okay. Twĩ hamwe, ĩkorwo ĩgĩkwo dual carriage. Nĩguo. So Haiya ĩno. Ĩno Ĩ. ĩkorwo ĩgĩkwo dual carriage. Okay. Nao haha tũrĩ rĩ, barabara ĩno ũrona ĩkĩhetũka mwĩroreri rĩ, ĩthiĩte Masinga. Nĩguo. Masinga nĩ sub county ya Machakos County, koguo motungata mothe ma thirikari marĩ haha. Okay. No Machakos town, sorry, Matu town rĩ, ĩkũrĩte na gĩkĩro kĩmwe kĩnene mũno. Mũno mũno. Angĩkorwo no wende kũruta biacara, let me tell you, this is where you should you belong. Nĩguo. If you want to make money in the next 5 years, you belong here. Nĩguo. Tiga kũnjũria hau hangĩ. Ĩ. Haha. Ĩhĩ. Angĩkorwo like now opposite rĩ, nĩ academy, no nĩo mũthuri yambatĩte, tiguo twamĩtigire. Twamĩtigĩra thiĩ. Tiguo twamĩtigire. Gũkunĩko ĩrakunĩka ĩno. Ĩthiĩte ĩthiĩte. Nĩguo. Aya me haha rĩ, marĩikaraga kũ? Twĩ mũthenya wa ũmũthĩ tuma na mũthuri ũkĩte kuonera mũtumia wa nja wa bũrũri. Nĩkĩ ngwĩre andũ arĩa nja wa bũrũri mathĩnĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa andũ ao? Nĩguo. Nĩkĩo ngwĩrire ũhoro wĩgiĩ andũ anyu na mathĩnĩkĩte nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe. Mũtumia ũcio aranjĩrire atũmĩire brother yake mbeca akĩrĩa. Oye. Wanyita atĩ kahora ngwenda gũkwĩhoka oro ũguo Ĩ, nĩguo. o ta kĩrimũ. Ĩ. Kaba menyaga we ũgĩka ndunya rĩ, Nĩguo. nĩngahota gũcira nawe. Menya gũtirĩ kambuni cia ma. Twĩ hamwe. Ĩ. Ĩ, rĩu nomenya tondũ we atũmĩire mũrũ wa nyina Mbeca. Mbeca Nĩguo. cia kũgũra mũgũnda. Ĩ. Mũrũ wa nyina akĩgũra kamwe, Oye. akĩrĩa kau kangĩ. Ĩ, nĩguo. Arabu nginya kau kangĩ kamwe rĩ, Ĩ. agĩkendia. Ah. O mũrũ wa nyina agĩkendia. Nĩguo. So andũ aya nĩmakoragwo magĩrĩ ruo rũnene mũno. I know. So na nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũtwĩhoka, mũkehoka Saimo, ũkamera Saimo ĩ ndũrehoka mabuiri nĩ kĩa kĩrĩkũ Nĩguo. ũkĩikarĩte handũ hega. That's why we twĩ ground. Ĩ, nĩguo. Ko mũndũ ũngĩenda kũrorwo kĩea gĩake haha matu rĩ, nĩ 0727 004455, 0727 004455. Yes. Mũthuri ũcio nĩ ndona nĩ acagũra ciake. 5. Eh. Ĩ, aba ũcagũra 4, no mwene arenda 5. Ĩ. Ũcio ũtakĩrĩ na itherũ. Nake nĩ ũrĩa oka na akora. Ĩ. Nĩ ũrĩa No oka rĩu akora. haha ĩ. Ĩ, haha ũtangĩũka ũtige. Twokire na Pastor Samu akĩnjĩra haha Simon ndakwĩra. Haha ũngĩaga kuoya kĩea. Ĩ. Handũ hakomeire ai mũgũnda ũyũ nĩ mũthaka, by the way, director. Mũno. Ũrutĩte wĩra. Nĩ Ngai. Nĩ ũrutĩte wĩra. We thank God. Mũgũnda ũyũ ndĩna ma gũtirĩ mũndũ ũngĩũka site. Gũtirĩ mũndũ oka akarũga. Akarũga. Gũtirĩ. Nda ona ũngĩkorwo ũtarĩ na mbia kaba ũkombe. Ĩ. Na we ũtarĩ na rĩngĩ na mahinda ma gũka site. Na ndũrĩ na mũndũ wa gũtũma, twĩ haha nĩ ũndũ waku. True. Director, ndĩrenda mũndũ ũgwĩtwo Owen ekĩre drone shot njega Ĩ. ya gũkũ mũgũnda-inĩ. Ĩ. Na he tũnyamũ tũtũ twa hwaiti tuonekaga. He mũtumia ndaiguire akiuga atĩrĩ, Saimo kaĩ gũkũ kũraraha maĩ nona gũkũ gũcinĩtwo kĩrĩa kũrĩa kwĩna mũhu ũrĩa. Ĩ. Nĩ drone Ĩ, nĩ igũrũ- mũhu. Nĩ drone igũrũ yonaga tarĩ Oh, karĩ maĩ. Ĩ, Nĩ mũhu. ti maĩ tũ spot tũu ũrona. Nĩ mũhu. Nĩ kũrĩa gwacinirwo kĩrĩa gũkũ gwagĩtherio. Ĩ. Nĩ mũhu ti maĩ. Yes, yes, nĩ mũhu. So mũgũnda ũyũ, by the way, handũ hega mũno mũno. Inyuĩ mwĩ golf, actually ta rĩu mũndũ wĩ golf ma na no wende gwaka, na ti kuga atĩ ndĩrauga atĩ ndũngĩhota kũgũra broti Nairobi. Yes. No broti Nairobi ciĩna goro. Rũirũ broti ũtarĩ na makĩria ma mirioni 2. Ĩ. True. Nona na kũrĩa rĩ hihi ũkũgũra mũno raithi rĩ, na kũrĩa Kagundo Road rĩ, ũthiĩ ũgũre kuma 800,000, Ĩ. kana ũkĩingĩre Juja Farm na kũrĩa mbere gwĩtagwo atĩa? Athi, Rĩu nĩ Athi Kagundo kana? Road kĩa 800,000 no one ta haha. Ndũngĩona. You know, we talk from facts. Rĩu mũndũ wĩ golf na nĩ ũrenda gwaka, kana mũndũ o bũrũri ũrĩa ũrĩ na no wende gwaka kamũciĩ gaku, tondũ ndĩrakwĩra mĩciĩ ĩrĩa ĩgũithĩtio gũkũ nĩ andũ, Yes. na andũ nĩ mohĩgire, Ĩ, mũno. tondũ ũrakora mũndũ aroka kũndũ ta gũkũ akagũra gĩkuota, Ĩ. agakĩiriga, agaka mũciĩ ũtahana. Mũndũ ũcio ũrĩũkaga haha akahorera wega na bamĩrĩ yake. Angĩkorwo rĩu no wende gwaka handũ ha gũikara, mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ na rami ĩno, rami ona akorwo ndũrĩ na gakari, o kũrĩa guothe ũngĩciria kũiga biacara yaku, kana nĩ Nairobi, kana nĩ Thika, kana nĩ Matuu, kana nĩ Mwingi ĩ haha, kana nĩ Kabati ĩno ĩna haha, Sure. this is the best place for you. Yeah. Ũrĩũkaga ũkaigwo nĩ ngari harĩa hatirĩ handũ ũrĩkinyaga tĩri, nĩ rami yothe huu pale. Ũcoke ũke woe kea gaku gũkũ, wake kamũciĩ gaku kega. Yes. Rĩu ũngĩoya twetha twĩrĩ rĩ, Handũ ha kũgũra kĩea kĩa mirioni 4 sijui na kũu rĩ, ũke wake kamũciĩ gaku kega rĩ, nĩthiĩ ũhoro ũcio ti mũthakaru. So hũra namba ĩno ya thimũ 0727 004455, mũkwaranĩria na director. Yes. Rĩu rĩ, niĩ nguonaga gũkũ mũhiũko na ngona Ngai akũrathimĩte mũno, na ngona ũgĩthiĩ na gakari kega, ũgĩkĩra gathuti kega, na ona ndwambĩtie haha Golden Dream. I know you started somewhere. Yes. Niĩ ndĩ ngũĩ nginya wĩ presenter. Ye. Ũndũ njũĩ ngĩhaco Nairobi. Atĩ nginya wĩna dread, nginya Ĩ. kũndũ wendagia nĩ thimũ wendagia. Ĩni. Na no wega kũmenyaga atĩrĩrĩ, nginya mwĩroreri, mũndũ ũrĩa hihi mũraria nake, tondũ he kĩndũ ugaga, nĩ ũrĩ ruo rwa mbeca cia andũ. Yes, mũno. Na nĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũtatindanagĩra na mbeca cia andũ, tondũ we nĩ aramenya harĩa umĩte, umĩte handũ hena mbeca. Gĩtũmi gĩkĩ rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, njane yaku, thabarĩ yaku gĩgakinya haha rĩ, umĩte ha? Na nĩho ngwendaga tũke, tondũ nĩ ũngweteire na wanjĩra ngũrie kĩũrio gĩothe. Na rĩu niĩ ngwenda wambĩrĩrie harĩa ũkwambĩrĩria, harĩa ngũigua hena kĩũria, ndigwĩtigĩra gũkũria, ũrĩiguaga ndoria. He kĩndũ ndĩrakorora haha nguonie. Okay, oh, ũrenda kũndorera wĩna dread? Ndĩrenda gũkuonia kĩndũ. Ĩ. Nĩ ona ũwe nĩ arĩ mũrasta. Au nginya gĩbandĩ gĩake oete na rasta, ona ndangĩoa nũ. Rĩu njũrie thaa ici no athiĩ kũruta mbeca marekũmũne. Ah, ĩ ndamwĩrire niĩ oka gũkũ, ndamwĩrire niĩ ndikũruta wĩra, either ũhe kĩremba kana wenje rasta, njĩra kaba nje ndĩcienje. Rĩu thĩna nĩ athiĩ bengi, akorwo registrĩte ena rasta. No acokire mĩndĩge ĩyo. Serious? Na nĩ ena cio ti itherũ, gĩbandĩ gĩake ena rasta. Nĩ ndonire ngĩmaka. Ngenguĩ andũ maumaga kũraihu Ndakwĩra. ta tĩri wa kĩoro, no nake Ngai, reke ngwĩre, ndũkanathaka na mbeũ ya Ngai. Mbeũ ya Ngai ĩngĩtua kũmĩtura. Hey, ha. Oh, yes. Karĩ kĩ gĩkĩ? Ruo mwĩroreri. Ũyũ nĩwe. Ngai, kabica gaka nĩ ũgwĩkĩra hau. Tameine. Rĩu nĩ cia kĩrasta warĩraga ũngĩũrio cuarĩ. Ona thĩna nĩ ũrĩa Owen ararũria, Owen nĩ rutaga bica kau, nĩ ũrĩa arakarũria. Ye. Ũreke gaikare hau rũgano rũgĩthiĩ na mbere. Ye. Ĩgaka kangĩ goru kwĩ kau kangĩ. Tameine. Ngwĩciria rasta ici nĩcio cia kũnyua. Kana nĩ thĩna? Thĩna na rasta icio reke ngone ciumire mbeca. Oh, njugaga Mũthenya ũmwe ciandĩhire kĩrĩa rent kidogo. Njugaga nĩ ciendagio. Ĩ, nĩ ciendagio. Okay, ndũkĩrĩrage ciakũra ũkendia. Ĩ, ningĩ ndingĩka ũguo. Ĩ, ndingĩendia ndio no igua. Ĩ, nĩguo. Rĩu ndwakĩona maũndũ, nyumĩte kũrĩ tĩri wa kĩoro. Na reke ngwĩre, niĩ njiarĩtwo ndĩ mwana wa kana thĩinĩ wa bamĩrĩ ya ciana 5. Mami na baba marĩ ho, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ũrĩa aciari aitũ matũrarire. Na gwitũ Saimo, kĩrona ndĩ passionate mũno na ũhoro wĩgiĩ tĩri, tondũ gwitũ gũtirĩ mũgũnda. Ona kanini. Guka ngwĩraga guka arĩ arĩa guka arĩ o kuo, no wega tondũ nĩ atigire generation, nĩ atigire njiũrũ, so we here to change, na nĩkĩo ndĩrenda kwĩra nginya mwĩrori wĩ harĩa, even if aciari aku gũtirĩ kĩndũ magũtigĩire, tigana na igai rĩu. Wetigĩra ciana ciaku igai. Ĩ, nĩguo. Even if gũtirĩ kĩndũ guka wanyu kana wagui wanyu kana maithe manyu mainũkirie, rwĩga gũtirĩ rwĩga mainũkirie, tigana na ruo, tiga ũtinde ũgĩthĩnia. Ĩ, nĩguo. Baikara we rĩu, change sasa, rĩu ũcenjie kuma generation ĩno ĩroka. Saimo, ndĩ mwana wa kana, tũkĩrerwo na thĩna mũnene mũno. Waciarirwo kũ? Gwitũ nyumĩte harĩ Igegania, handũ hetagwo Igegania. Igegania Gatũndũ North. Wahetoka Mang'u hau rũgongo hetagwo Igegania, thĩinĩ wa gatũra, tondũ gũthiaga na gĩtũra, umaga Mang'u ũgoka Kĩmunio, wauma Kĩmunio ũgoka handũ hetagwo Gĩtũna. Rĩu ithuĩ twĩ Gĩtũna, wauma Gĩtũna ũgathiĩ Charity, wauma Charity ũgathiĩ Igegania, wauma Igegania ũgathiĩ Karurĩ, Karurĩ ũgathiĩ Nyamathũmbĩ, Nyamathũmbĩ ũgathiĩ Kamwangi. Ũguo nĩguo barabara ĩyo ĩhana. Na njuge thĩinĩ wa Gĩtũna, twaciarĩtwo ta ciana iria ingĩ, na mami na baba makĩrutanagĩria mũno nĩgetha mahote gũtũrera. Gĩtheri Saimo, ndiamenya no kwanyu nĩ mũrĩ mwarĩ gĩtheri, kĩrĩa gĩtheri gĩkaganda gĩgacoka gĩkagucũka ta Big G. Ĩ, inyuĩ nĩ mwathiĩte mũno. Na gĩcoka gĩgacoka gĩgacokio riko. Na mũtigũkĩhũhita. Saimo, ndũngĩũhita, thĩna nĩ mũru ĩno me thĩna, gũtirĩ kĩndũ ũtangĩrĩa ũmũthĩ. Thiĩ ũrĩe kĩndũ kĩrĩa warĩa ya mĩaka 10, tathi ũrĩe dondo ĩtagwo ndũ, citagwo kĩ, chafua. Koraugo tatarĩ ũndũ ndũraririkana hĩndĩ ndĩraturirwo nĩ nda hakuhĩ. Ĩ, ndakwa thĩna nĩ kĩrĩa ũrĩte. Ngereirio handũ harĩa ndageragĩra tene. Ĩ, no geciria no gũtũire. Na thĩna ũkagĩra ha? Thĩna ũkagĩra rĩrĩ, system yaku ya mwĩrĩ nĩ yacenjirie, because you become what you attract. Okay. Yes. Ma ndakwĩra niĩ ndathire handũ ngĩrĩa kandathi ũguo na tũnyamũ tũu ũrauga ĩ. Ĩĩ. Tũboco ĩ. Ĩĩ. Ona tũtiarũgamire nda. Na he mũndũ ũrokaga hau ũroka. Rũcinĩ? Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ta weni rĩu kĩrĩa ngĩrĩa ũngĩhĩtia wĩhutĩrĩrie tu. Ĩĩ. Ingĩmũra kanjĩra nĩ ndarĩ kuo ĩ. Ĩĩ. Aronwo hana ũkamũ nĩkĩ tũrathiĩ nake tũrarĩa we wĩca ĩ biũ na noho na noho ndokire. Niĩ ona ndĩrarigwo mũndũ ũyũ nĩkĩ akoragwo thĩna wake ũkoragwo wĩ kĩ? Ĩĩ, ti kwenda. Nĩguo. Because mwĩrĩ, system ya mwĩrĩ hau ũrĩa ĩkoragwo ĩmenyerete na kĩrĩa gĩo nĩ kũrĩa. Nĩguo. No kĩ ngwĩre Simon, cokagia Ngai ngatho tondũ rĩu nĩ ũrĩaga kĩrĩa ũkwenda. Amen. Hĩndĩ twarĩaga nĩ ũndũ wa kĩrĩa twakora and we had no Warĩaga options. kĩrĩa kĩroneka. Kĩrĩa kĩroneka, you had no options. Koguo thĩinĩ wa kũrerwo thĩinĩ wa ciana citũ inya Warĩaga gĩtheri kĩu kĩragucũka ũguo. Atĩ twagĩthambia, tũgekĩra maĩ, tũgagĩthambia ĩ makĩrũrũ nĩ Simon nĩ mwana mwana kwanyu nĩ kũrĩ mbũri? Ĩĩ, gwitũ nĩ kũrĩ mbũri. Ithuĩ twarĩ na twarora na mbũri ya cũcũ tũkĩona ĩkĩnyua makĩrũrũ. Ma mboco. Ĩ one ĩ ma gĩtheri. Wĩke atĩa namo? Ĩ makĩrũrũ, they are very protein protein. Ah, we nawe ko ũrenda gũthondeka kĩrĩa? Makĩrũrũ Ũrenda ĩ no me makĩrũrũ Ũrenda wamekagĩra gũthondeka tear gas mũndũ. Makĩrũrũ wamekagĩra rĩrĩ ndũngĩakorirwo no thaa ici ũrogeria makĩrũrũ wamekagĩra rĩrĩ wĩyaga tũmaguta kũmbali. Tũmaguta twa kũruga. Ĩni. Ĩ. Nĩ gatheri-inĩ kahiũ harĩ makĩrũrũ-inĩ ũgatatia tũmaguta tũrĩa. Nginya wa mici. Gĩtheri kĩu ũgekĩra harĩa ũguo ũcoke ũgekĩra gacumbĩ nikarange, that is an Rĩu ũkũmarĩa na kĩ makĩrũrũ maya? Ĩ gatheri karĩa tũboco no tũgũcagũra cagũra harĩa thĩinĩ. Oh! Ĩni haya Simon kota korereire rĩrĩa wambaga kũrĩa kĩrĩa Kĩ? mbembe theri. Ũgacoka ũgatigia tũboco. Ũgatigia tũboco. Ĩ. Na ũgakorwo nĩwe king wa itũra mũgũthiĩ gũthaka Ah, hau mũbira. twekaga ũguo. Unfortunately mũbira kanda nĩ ũndũ wa ũiru ĩkathima Ĩkaũima. gabakũri karĩa Tũgaitĩka. mboco. Ũkarĩa ĩmwe kwa ĩmwe. Na guoko yumĩte. Kaba ũgacithambia. Ĩĩ, nĩwanyita. Ĩĩ, nĩguo. Rĩu reke ngwĩre tũgakũra thĩinĩ wa thĩna ũcio. Nĩ gĩcagi-inĩ twendaine mũno. Gĩcagi-inĩ kĩarĩ kĩega mũno tiga andũ macenjagia rĩrĩa andũ mambia kũrathimwo. Let me tell you, Simon, kwanyu mũrĩ anini mwakorwo hamwe mũrĩ family icio mũtirĩ na thĩna, no rĩrĩa waumagarire ũkĩgĩa thĩna. Thĩna kwanza rĩrĩa wambia kũgĩa kĩndũ. Na ti thĩna wa mbeca. O acio ciana ciao mwathaka nacio o kũu wathiĩ ũkahoya rũgĩo, Simon, thĩinĩ wa itũra rĩa gwitũ twahoya rũgĩo. Na nĩndakenaga mũno tondũ twatũmwo rũgĩo niĩ nĩndendete mũno mami andũme rũgĩo tondũ ndamĩka sure rũgĩo rũu nĩrwathiĩ ta bamĩrĩ ta ithathatũ tũngĩga tũkinyĩrĩra. Mambe maruone. Aca, ĩ o kũndũ ngoka na chapo. Oh. Mĩni na ngacoka hura rũgĩo koguo ndoka na chapo ta 10. Ĩ. Ithuĩ tierugaga mũru 25. Ĩ. Twarugaga rũ 26. Oh. Kũmaiguithia ũru kũu nĩkuo kũratire ũkĩnunga chapo nĩcio tũrarĩire ciao. Ĩ. Rĩu 26 26. Nĩguo. No 26 tũrarĩe citũ. Nĩguo. Nĩ hĩndĩ citũ ciragamba harĩa cio. Na ũmenye hĩndĩ ĩyo ciarugagwo all Christmas. No mĩru kwao nĩ hĩndĩ mareka atĩa Nĩcirathirire. nĩ marathebea. Ĩ. Ĩ nĩ ũrĩa macirire na woni cihira. Nĩguo. Ĩ, we. Ci maraigwo cikĩnunga. Ai, Simon ĩ ndĩ mũgĩcagi ndĩraigua andũ makiuga atĩ mũgĩ yes at, typical Ĩ. gĩcagi ban. Ĩ. Yes, coming from kũndũ Nathi. kũraihu mũno, yes. Koguo tũgĩkũra ũguo tũgĩthomithio gũgĩkorwo kwĩna thĩna wa gũthomithio, no reke ngwĩre ũndũ ũmwe Simon wa mwanya. Mami ona korwo nĩ athiaga gĩbarũa, mami ndaumĩte athiĩte thukuru karĩha thukuru. Ndĩramĩte? Ndaumĩte akathiĩ akoya mbeca ciake akarĩha thukuru. Mwekaga atĩa? Mami aneaga baba mami Okay. ahumbagĩra ngori. Ĩĩ. Mami ahumbagĩra ngori mũno. No nĩ ũrathiĩ barũa. Ĩni mũthenya kũrĩa kuoma rĩ, we athuri nĩ momagĩrwo. Nĩ gũtiga gũkoma. Nake atumia tũkara Ngai nyonaga kaingĩ yendete atumia, by the way. Nĩkĩ? Atumia me gĩbati Rĩu kĩhoi. nao matua kũrĩra nĩ marĩraga mũno. O ũguo arĩraga ũkamũiguĩra tha noguo Ngai amũiguagĩra. Marĩraga na kĩgi. Kiugo kiugĩte arĩa marĩra nĩ mangĩrĩ na kĩgi. Nona Kĩgi. mũtumia angĩtua kũrĩra. Hĩ. Naigua, Ye. Marĩraga na ngoro ĩmwe. Reke ngwĩre mũtumia angĩhĩtia arĩre nĩ ũndũ waku. Ĩĩ nĩ ma. Ye. Nĩ ũkuona thĩna. Ũrĩa ũragio no wenja ũrĩa ũragio ndathi no Ngai wandogire. ndarĩre ciao. Ĩĩ, ũrĩa ũragio no wandogire. Ĩĩ ma. Ai, Ĩĩ. na nĩ ma ĩ mami kũhumbĩra ngũri ĩ. Nĩguo. Arabu baba nĩ akomoragia mami kidogo. Okay. No mami ndatũimĩte tũmenyete. Oh. Ĩĩ, nĩ mahĩtanagia tiga thaa ici tũrathiĩ social media nĩ kwahĩtanio. Atĩ nĩamũkongoragia o kidogo. Kĩ, baba No nĩamũko- ndũngĩmenya. Mami egũka Kũrĩa mahithaga ngũ. mami egũka gũthingũra. Niĩ ona niĩ kuma rĩrĩa Mami agĩthiĩ na kũrĩa thĩiniĩ akarĩra arĩra rĩ agacoka kahurĩte maitho Na ndoraga. Ĩĩ. Mami ndĩmĩte ũrĩte. Nĩguo. Mami ũkũhumbĩra ngũri. Niĩ ona ni kuma rĩrĩa ndaciarirwo rĩ, niĩ ona ndirĩ ndaigua magĩcokanĩria. Ndonaga ndaigua ndonaga o andũ mehera ũguo. Thĩna wa mami nĩ ũmwe, warĩ ũmwe. Mami ageria gũtũhũrithia gwĩ baba, nĩ baba ka Saturday. Ehe. Baba ekaga baba ũmenye baba ĩ, mami atũhũraga na mũiko. Okay. Nĩ twamenyete mũno kunanga mĩiko. Ĩĩ. Akĩmenya rĩu ndigũcoka kũmũhũra na mĩiko, ngũcoka kũmũhũra na banga. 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 Nĩ tũrahũra banga nĩkĩ? Kũmanda. Nĩgetha ũmũigĩre wega. Oh. Ĩĩ, nĩ ũkũmũigĩra ũguo. Akwambia tanga. Na ũmenye ũngĩhĩtithania nĩ Waikia guoko nĩ agũtema. Ĩĩ. Nĩkĩo tũhũraga na banga. Rĩu mami ekaga atĩrĩ, nĩ riko rĩko rĩa mwena ũrĩa ũngĩ. Tiga rĩu thaa ici rĩ nyũmba. Riko ritũ rĩakorwo nyũmba nyũmba ĩno na riko. Ĩĩ, nĩ nyũmba nene na riko. Mami aigaga atĩrĩrĩ, he kanda itũ ĩtagwo George. Arabu mami mami nyonaga karĩ arĩ mũkwaya. Ĩĩ. Tondũ mami he ũndũ etanaga George. George. George ĩ. Ndũrĩ maĩ mau kana njĩra thoguo ũrarĩ gũtubĩra. Rĩu baba wanyu akamenya. Ũrarĩ gũtubĩra. Okay, agũcuka indirect. Ĩni. Mbũgua. Mbũgua ĩ. Ĩĩ. Ndũgũka gũthambia thoguo moko. Ĩĩ. No arakuiya maembe mene we. Ĩĩ. We. Kũu gwa bicira kana gwa kĩrĩngũ we. We. Agagũka ndĩmwĩre. Mbeca iria ũraire nĩ cironekire. Arabu rĩ, ĩ baba rĩ. Ĩĩ. Kamenya oh. Rĩu haha mbeca ndaririkana ũrĩa baba atuĩkĩte rĩmwe. Ĩĩ. Baba nĩ ũndũ wa gũka Saturday rĩ. Rĩu he kanda itũ ĩtagwo George yatuonetie kũiya mbia cia baba. Rĩu rĩ nake baba agĩtũhĩgĩra. Baba akĩiga mũtĩ Akĩiga mũtego. wa mbĩa. Aya, mũtego wa mbĩa. Ngai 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 ngai. Ũgĩthiĩ kũruta. Ũkinya atĩrĩrĩ. Niĩ? Ũkinya nĩ raundi ya George. Ai, George ndiakĩrĩ na bahati. George akĩndũma. Ĩĩ. Andũ mũno ndĩraigua thamiri yakwa ndĩrarega. Ĩĩ. Ngĩmũreka niĩ ngorwo ndĩ gĩthugu. Ĩĩ. Ndĩ gĩthugu. Nĩ ũndũ wa kũmũrĩra gĩthugu. Ĩĩ. Agĩthiĩ ti igoti-inĩ rĩa baba. Agĩthiĩ gĩikia guo baba ndakĩrĩ toro. Ĩĩ. Agĩthiĩ mami ndakĩrĩ riko. Ngĩthiĩ rĩu nĩ ndĩwakorwo harĩa mũrango-inĩ nĩgetha George aigua ndagamba. Aya mami, arabu rĩ nĩ kwarĩ sauti. Ĩĩ. Ndagamba mami. Ĩĩ. Oh, okay. Rĩu George amenye ti kwe Ti kwega. nĩ gũke. Mami ũkĩte rĩa kamũtĩ. Rĩu yakwa yakũrĩa gĩthugu. George nĩ agĩthire. Baba ndakĩrĩ toro, bebe igĩrĩire. Ĩgĩthiĩ gũikia guoko. Agĩthiĩ gũikia guoko rĩ, arambirwo ka. Na ũmenye no nginya yanĩrĩre. Eni! Andũ baba nĩ mũru. Baba handũ ambe ategũre rĩ, ambire kũmĩanũra. Na rĩu nĩ ĩraira, arabu nĩwamenya mũtego ũcio wakona kĩrĩa. Warĩ mũmũ. Ti ta Ĩ thikũ ici. kĩrĩa, wakena tũrĩrĩ. Tũmbanobano ũguo. Ĩ. Na karĩ komũ tondũ he tũmwe twokagwo na waya nyũmũ nginya wa- Akĩrĩ o kau. Ũmenye nĩ kũrĩa kwarengirwo haha nginya ĩkĩrĩa. Ngai. Eni. Ĩ mũthee ndarĩ itherũ. Ĩyo ndĩkaiya rĩngĩ. Niĩ ndaririkana hĩndĩ ndoka Nairobi ndĩ mũnini rĩ, nĩ ndathire gwa sister yakwa. Rĩu he kĩhĩĩ gĩetagwo Baũrũ. Rĩu nĩkĩa mũthenya wa mbere ngĩiya mbeca. Twathiaga tũkagũra tũnyamũ twĩtagwo kacata. Okay. Nĩwanyita? Rĩu rita rĩa mbere kĩanjĩraga atĩ rita rĩa kerĩ thiĩ ũgĩre mbeca. Ai aca kĩanjĩra ndũkũgĩra. No nguga nĩ ũraire ira. Ũgwĩka atĩa? Ĩ no nginya ũkũgĩra. Rĩu gĩatũrakĩndicaga ũguo. Reke ngwĩre rĩu he mũthenya ũmwe sister yakwa ndegire. Agĩthiĩ akĩiga mbeca akĩmenyaga ũrĩa areka. Kama kawaida ngĩoya. Rĩu Baũrũ gĩarĩkia kũgĩra kacata na ni kũrĩa gĩthugu. Ĩ. Sister yakwa nĩ ndamenyire. Ĩ. Rĩu rĩ Baũrũ gĩgĩikara nduka-inĩ. Ngiuga ndĩgĩtũnge. Ndagera njĩra ĩno rĩ, nakĩo gĩgĩcokerwo ĩno ĩngĩ. Gĩũka gĩgĩcemania na sister yakwa. Ũka haha nĩ inyuĩ mũiyaga mbia. Ndũmenye nĩ mburoti. Ye. Nĩwona gũkinya ũguo. Ĩ. No sister yakwa nĩ anjĩkire ũru mũno hĩndĩ ĩyo. Ĩ nĩ agwĩkire wega. Ndahũrirwo itarĩ nguo mbere ya andũ meroreire ũguo. Wĩgwo ũtarĩ Na nguo. ngĩcokithio gĩcagi. Nĩguo ciarĩ tene makoragwo gũtirĩ sister yaku. Mami atwanĩkaga ithuothe. Ĩ. Arabu mami rĩ, mami atũthambagia, agatũigĩra karũkũ ga gũkinya tũtirĩ nguo, na nĩ mũthenya wa itega. Mami nĩ atuonanagia kĩrĩa mũno. Mũkanĩkwo harĩa nĩ ta mbembe. Mami nĩ atũcambĩithagia mũno. Tũtirĩ tũbangĩtwo ithuothe hau. Na ndũgathake kwanza na aciari acio nginya nginya gĩgũkumutha. Atĩrĩrĩ, tiga gũkumutha, ũrohetie nĩ karũkũ akũigĩire, ũnyegenyũke ũrohe na kwenda gũkinya thĩ. Ũkũringa thĩ ta kĩndũ. Arabu hĩndĩ ĩyo nĩguo guoka gũitega na mami atũthambagia purpose gũgĩũka itega atumia ake itega rĩake rĩu tũikaraga ũũ. Ũhumbĩrĩte Ĩni, tueni ĩni. na guoko. Arabu agũikagia turitho ka. Kamera communication. Ume communication ya hĩndĩ ĩyo. Ndakwĩra ritho rĩa mami. The communication was Kwanza kwĩna ageni. Yes. Mami rĩu mami ekaga atĩrĩrĩ, ũngĩa misbehavire hena ageni rĩ, anja kabirũ toka nona kũnyita ũguo nĩ ndũigua ũrĩa nyitĩte nĩ mũgeni arona tarĩ nguo nyitĩtwo nĩ ũndehere thaburia. Atĩrĩ karakĩnjĩka ũguo we nawe. Ndĩrenda gũkũhe example. Ũreke example na nĩkuo ngunyũra ngunyũ. Na ndũgathake na guoko kwa mami tondũ guoko kwa mami nĩ kwarĩmaga nakuo. Ndaigua ruo. Ehe. Pole. Guoko kũu nĩagarũraga ngima nakuo. Be. Nĩatang'ũraga thaburia ĩ ngũrũ. Rĩu ndĩrenda wĩke example guoko ũguo. Wanyitaga ũguo ũkainamĩrĩra. Ũkerwo thiĩ ũreke. Arabu ndũngĩgamba ũrogeria. Ũkamenya nĩ wehia. The discipline was very high. The discipline aciari acio nĩ matũhete discipline. So thĩinĩ wa ũreri ũcio rĩ, twagĩrĩ mathĩna maingĩ mũno Saimo. Tondũ mami okagĩra 10. Na nĩngũkwĩra gĩtũmi kĩmwe. Na nĩngũkwĩra he kaũndũ ngũkwĩra ka mami. Ka mwanya mũno. Ka ũmũthĩ ũyũ ũndirikanie, ngĩgĩrĩ no ũndirikanie ka ũmũthĩ ũyũ. Nĩguo. Mami okagĩra thaa 10. Mami agatiga nĩ athiĩ kĩanda. Gwitũ kwarĩ na karũĩ, nĩ ga stream. Okay. Etagwo ikanga na etagwo atĩa? Etagwo atĩa ka stream kũu kana kũu gwitũ. Nyamakanga. Okay. Nyamakanga. Na kaimaga handũ rũgongo, gagoka kagerete ũguo. Mami agoka akahũra nguo 10. Thinacara mami akoragwo mũciĩ. Kana nĩkĩo ũkagĩra thaa 10 mũndũ. Rĩu no ambie kũnduĩria. Mathaa mamwe ũhũragĩra mũndũ thimũ. Rĩu rĩ, ona he mũtumia ũranjĩrire atĩrĩrĩ, ũraugire ũkoragwo wĩ on 24/7, arokire kũhũrĩra 10. Ĩ nĩ mathaa mamwe ũhũragĩra mũndũ thimũ na ndigo mũndũ akomaga ri. Rĩu kwenda Saimo reke ngwĩre, gatarĩ kũmenya ndigĩra gũcoka harĩa tumire. Ĩ nĩ mamba ĩ. Wanjika no ũguo. Nĩguo. Ũcio thĩna ndigĩra gũcoka by the way. So mami thĩinĩ wa ũreri ũcio rĩ, mami nĩ aunaga mami akauma hau gokaga tũharĩrie tũgathiĩ thukuru. Saimo kwarĩ wagi na kwarĩ na thĩna. No Ngai nĩ atũheire mweke na agĩtũma tũrerwo na tũrereke. Mami nĩ athiaga gĩbarũa gwitũ kũhana atĩrĩrĩ, mwena ũyũ wa ũrĩo rĩ kwĩna kĩmũgũnda kĩnene, arabu karũrĩme gaitũ kaguka, na mwena ũcio kwĩna kĩmũgũnda kĩnene. Mwena ũyũ ũmwe rĩ gwĩ kahũa kaingĩ mũno. Mwena ũyũ ũngĩ rĩ kwarĩ ngwacĩ kwahandĩtwo mĩrĩo. So mami twathiaga tũgatua kahũa gũkũ, mami agatũthurĩra na mami athiaga cibarũa maita maigana merĩ kwa mũthenya. Na ndore 70 rĩu marehagwo 60. Ĩni marehagwo 60. Ĩni mũthenya mũgima 60 na mwena ũngĩ 60 koguo tũthũkũma 120. Na Ngai gatigwo arĩ o Ngai. 120 rĩu ici nĩcio cikũrĩha thukuru, nĩcio mũkũrĩa. Ndaigue kwanja ruo harĩa rũrĩ. Ndonengerwo thiĩ ngatware kahũa rĩ. Ngathiĩ kwa mũthenya ũcio ndatwara kahũa rĩ, akamba akanjĩta ndĩrakĩmenya thĩna wakwa nĩ hũta. Reke ngũndũ kana thaka na nda. Nĩkĩo Esau endirie ũrigithathi nĩ ũndũ wa nda. Nĩ mũtu thĩna witũ nĩ mũtu. Mũtu ndũrĩ itherũ. We. Ng'aragu. Rĩu rĩ, niĩ rĩ, ndathiĩ kũgĩra mbeca rĩ, ndĩgĩtwara kahũa gĩthĩi, ndathiĩ kũgĩra mbeca, amba akũhe irio acoka anjĩkĩra mbembe. Na hĩndĩ ĩyo ngĩthiĩ rĩ, ithiĩ kũrehagwo tuge for example mĩkebe mũtwarehagwo ciringi 25, irebe rĩmwe rĩa kahũa 25, koguo ĩkorwo twĩna mĩrĩ ĩna rĩ, mĩkebe ĩna rĩ, icio ti igana. Nĩ igana. Atũthimĩrwo mbũni, mbũni yarĩ ciringi 10 irebe. Twacoka tũgacendia kwa mũrimũ kĩarie. Tũgerie mathĩna maingĩ mũno by the way. Ngai, Ngai. Tĩrĩ ithuĩ aya. Saimo. Awanjokia kũrĩ rĩu rĩ. Rĩu rĩ, nganengerwo mbembe. No ndakinya mũciĩ na mami egwetereire njũke na cukari na kĩrĩa na mũcere. Mami atwanyana na thĩiniĩ agaita maithori. Tondũ waneo mbembe nĩcio warĩhwo nacio. Ĩni. Mami akamba akarĩra. Mami arĩra agacoka agoka riko akoya nyũngũ akamĩtũngania. Tũkarutire hau tũgĩakĩrĩria. Ĩni twakĩrĩria ũtukũ mũgima. Na nĩ mbembe nyũmũ. Atũraiga atĩa we kũrathaka. Kĩa hoiti. Nginya mũragĩka atĩ mũragĩturũka hau riko-inĩ. Ĩni mũgaturũka hau riko-inĩ. Na ũrĩa kĩrahe noguo mũrathiĩ mũgĩcekaga. Cai mũtuĩkaga kwanyu nĩ mũhangĩrĩte gĩtheri, arũkia nogona rĩa mbere ũkambia gũtahia ũkarĩa. Ũkĩrahĩa o ũkĩrĩaga. Nĩgetha mĩnyoo ĩkindĩrie. No Ngai nĩ Ngai. Na Ngai nĩ atũmire maũndũ mega mahanĩke. Cai thutha ũcio niĩ ndakĩrĩkia cukuru kidogo Ndĩragũtuĩka mũbĩa ndĩroka ndĩrĩ story kau ũragĩgatiga nĩkĩ na nĩ rũgano rwaku tũracia kena kĩeha ĩhĩ nĩ tũkarĩria ao haha ũnjirire ngũrie ciũria ciothe kĩambe ngũrie ga street ĩĩ ndenda kamũbĩa nĩ twambĩrĩre kamũbĩa kau tondũ ũrenda gũkeriganĩrithia akorwo hatirĩ ga story kamũbĩa eroreri mũreke tũrĩkĩrie cio ĩno haha eroreri marauga kamũbĩa ũyũ endaga gũtuĩka mũbĩa ĩĩ ndĩragũtuĩka batha nĩ ũmũthĩ ndikĩrĩ batha wendaga gũtuĩka batha kana batha biga ũmũthĩ ndikĩrĩ batha biga basi wendaga gũtuĩka batha ndendaga gũtuĩka mũbĩa nĩkĩ wonete nĩguo karĩmbo kayo kainagwo kandaci atĩ wonaga ndege ũkekabia ũkaririkana handũ harĩa ĩĩ ndiguo ndĩroria atĩrĩrĩ tiga ndeto cia moko mũbĩa aca hapana umekataa no nĩngũkũhe off camera aca niĩ ndĩrenda haha ma niĩ wanjĩra ngũrie kĩũria gĩothe ma director biũ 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 ũtagĩre ngũhe off camera aca gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhutithia ũngĩhuti ũmenye rĩu nĩ customer ciaku cirakwĩrora ĩĩ taiguo rĩu nũkwanja nĩ ũndũ Nĩwona andũ aya nĩguo makwĩhokete nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio kũrega tũgwĩke off camera aca andũ aya director mũno wamahutĩria na menye twĩ live mĩtambo-inĩ nĩ ũgũkorwo wĩhĩtie mũno wĩ ta director kidogo ĩĩ nĩkĩ wonete kwa mũbĩa nĩguo wĩtĩkĩre gũtuĩka mũbĩa aya henda ndarĩ na rĩtana rĩa kĩ ĩrĩa gũtuĩka batha sema ndikũhunjagĩria ngũrie kĩũria ndĩhunjagĩria no rĩu rĩ ndona ingĩahotire kũrera nĩingĩatuĩkire nĩ ingĩrutaga mitha nĩngĩrutaga mitha batha nĩ kũmaanisha nginya maũndũ maya gũtirĩ kwanja nĩ andũ hau nĩ aritũ mũthuri nĩ wambĩte gwĩciria ũguo ndiecirĩtie rĩtana nĩ rĩũru reke ngwĩre thaa ici nĩ ũcio wacokire ũgĩciria rĩmwe ũkĩũria ĩkarĩ atĩa kũrathiĩ ndingĩenda mwana wakwa atuĩke sister ũmenye nĩ tene na tene nĩ kwĩhotha haya rĩu rĩ nĩ rĩtana warĩ narĩo one nĩ rĩtana na rĩu rĩtana rĩu rĩkorwo rĩkobobana nake Ngai nĩ mwega rĩtana rĩu rĩkoboba rĩkobobana rĩu rĩ rĩtana director director tũtigũthiĩ ũguo aca ĩno director tũtingĩthiĩ ũguo tũtingĩthiĩ ũguo director Saimo andũ arĩa nginya ũnjĩre ũrĩa gwathire na mbere andũ arĩa makũnyitaga guoko nĩ a bata mũno no makũhĩtithie kana matũre matũre wendete kana mende ũtũre ũrũgamĩte okay twĩ hamwe so ndagũrire moko-inĩ moru okay rĩu rĩ ndarĩ gũkorwo ndĩ batha rĩ aca Ebu kata nĩ twarĩkia live ndũkambe kũrenge reke director ambe aconoke mbere-inĩ ya andũ aca okay sawa okay rĩu rĩ ndagũrire moko-inĩ moru okay na nĩ ũndũ wa kĩeha nĩ ũndũ nyonaga nginya ciana cia generation ĩno ngamaka okay tondũ Saimo thaa ici tuge twĩhokagĩra a mama athuri itũra ciana citũ nĩguo ũrakora ciana cikĩ-introduce maũndũ-inĩ me magigi ciana cikĩ-introduce thĩinĩ wa maũndũ ma Illuminati nĩ wĩkĩte story nyingĩ mũno ũhoro Yes, Illuminati yes, yes, na arĩa mama introduceaga rĩ nĩ andũ arĩa mamakuhĩrĩirie mũno okay either kanitha-inĩ either a mama either mũndũ ũrĩa wanehoka na nĩkĩo wonaga nginya single parents ndĩmere atĩrĩrĩ be careful rĩrĩa maretha father figures a ciana cianyu ĩĩ nĩguo nĩguo be careful rĩrĩa mwa introduce ciana cianyu kũrĩ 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 mũndũ ũcio ũreta atĩ atĩ nĩwe father figure wa ciana ciaku rĩu nona ũrĩa wĩna ciugo cia bata no kwendaga kũrũga topic ĩyo twĩ hamwe ti mũndũ ũrĩa ta rĩu twambe tũtĩrĩrie hau hau hanini kahũra rĩ director ĩ nĩ single mother Yes. na mwana wa kahĩ Ĩĩ. mũndũ ũrĩa aramwĩhokera yes Ĩĩ. nĩ very very important okay tondũ mũndũ ũcio ahota gwatonyeria mwana waku thĩna-inĩ nawe ndũkahota kũmũruta thĩna-inĩ tiga ũtangĩhota kũ introduce mwana waku kũrĩ arũme othe eh not all men mean good to you actually nĩ kũrĩ we nĩ kũrĩ mũndũrũme ũngĩ introduce kwĩ mũtũrĩre waku kũrĩ ũngĩ introduce mwarĩguo nginya mwarĩguo mũkore mũrĩ atumia na mũrũage yeah ĩĩ inyuothe mũhikĩtio nĩ mũthuri ũmwe ĩĩ by the nyina way nyina na mwana ndaracagũra gacaũ na kĩrĩa no we nĩ wamo introduce aya sai mũkothere wega story cia I have done cia mũirĩtu ũrĩpĩtwo nĩ baba wao kĩrĩa rĩu ona ti kũrĩpwo nĩ mũirĩtu agathiĩ aka introduce mũthuri wake kwĩ mamu wao akamuoya marĩ erĩ yes so tũtirarĩ maũndũ marĩa mahanĩka nja wa bũrũri marĩa tũigua atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa KBC tang tang ta ta bamĩrĩ ĩmwe kuma bũrũri wa Cairo mũciari na mwana mahikio nĩ mũthuri ũmwe aha Me matũra-inĩ maitũ. Saimo, be very careful. Not only that, nginya inyuĩ mũhikĩte na mũkahika na mũna family njega, be very careful the kind of family friends you introduce to your children. Nona pate ici mũthiaga cia family, be very careful. Be very careful even to your cousin. Atĩ introduce ra cousin yaku ciana, nĩ gwathũkire waikana ciana ciaku. Nginya rĩrĩ ũrĩa ũkoraga mũtumia na mwana wa mũirĩtu na nĩahika, no ũgakoraga mũirĩtu ũyũ nĩ mũnene no mena freedom mũno na baba wao. We rĩu we nĩ ũgũtunywo. Mũrĩ mũtumia mũkĩrĩa tondũ thĩna ũyũ kĩmaramari gĩkĩ kĩendaga gacaũ nĩgetha gũtuithie. Nĩ gĩkwenda gacaũ. Ĩni nĩgetha gũtuithie. Nĩ gacacana. Nĩgetha gũtuithie na arabu gatina expenses na gatina ũkũku wa meciria. Gatina expenses. Na ũkũku wa meciria. Nĩ and ũcio nĩguo ũgwati ũrĩa ndekorire na gĩkora moko-inĩ ma mũndũ. Rĩu rĩ wamba nĩ wagũtwara gũkũ kana nĩwe wetwara? Ndĩ no ũrĩtana. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe Saimo, ũmũthĩ ũngĩenda gũthiĩ matu rĩ, to nginya ũke na Golden Dream no ũhaice ngari wĩre. Ĩĩ nĩ ma. Yes. Kaĩ wakĩingĩria njino kana kaĩ ũhoro ũyũ ũragũtura atĩa? Ĩĩ nĩ ũguo ndĩrakwĩra. Ndĩrakũũria atĩrĩrĩ, atĩ you don't need people, sometimes you don't need people to introduce you to people. Oh, so you are the one who nĩwe wetwarire. Akĩrĩ mũrata wakwa. Okay, nĩ he rwĩmbo rũragio kanitha-inĩ nĩ kũnyitwo wanyitirwo, ĩhĩ ti kũnyitwo nĩ mwene ndetwarire ndĩyendeire. Nĩ ũngĩrira. Rĩu ndĩyendeire rĩ, ngĩthiĩ ngĩkora mũndũ ũrĩa ndenda anintroduce thĩinĩ wa ũbatĩrĩ. Mũrata waku. Mũrata wakwa anintroduce thĩinĩ wa ũbatĩrĩ. But in case of introducing me to that, I introduce, I couldn't introduce to homosexuality. Hey! Ho, kinya ndaigua ngirithĩ cia magũrũ nĩ ciathira. Director. Yes. Atiki. Nge imagine. Ta imagine. Wamenya atĩa nĩguo arenda? We. Saimo. Yeah. Nĩ he njana yokĩte kũrarĩrĩra gwitũ. Ngĩiguaga rũhĩa, ndaiguaga rũhĩa rũkĩndutha na gũkũ thutha. Ai, ngĩrigwo atĩrĩrĩ. Na njana ĩno, na ũmenye rĩu. Ũtukũ-rĩ, ndarĩ, I was in high school by the way. Rĩu twathiĩ thoro. Nĩ wetĩkia maũndũ mũndũ ma tene? Tũgĩkoma rĩ, na rĩu ũmenye nĩ rĩrĩa andũ makoragwo mahikĩte rĩu kwĩ mũndũ woka kũmũcera. Na yarĩ njana nene. No rĩu rĩ, njana ĩyo yaceraga na rika rĩrĩ inini. Reke njuge ihĩĩ tondũ hĩndĩ ĩyo twakĩrĩ o ta ihĩĩ. Twathiĩ toro ndaiguire, nĩwona ũrĩa ũkomaga na gũkũ? Ndaiguire njana yanyitĩra haha. No rĩu rĩ, by the in fact that time ndiũĩ maũndũ macio. Ona nĩ ndakĩmoĩ. Very innocent. Ona nĩ noguo. No rĩu rĩrĩa ndaiguire ndambia gũthecwo. Ngĩrigwo nĩkĩ. Nĩ ndaiguire mũndũ ũrĩa na iromo ciakwa. Tũthiĩ o kahora haku tũtigũthiĩ ũguo ũreciria. Haku hena ũritũ. So, nĩ twathire kũndũ kũmwe na rĩu nĩ wambĩrĩirie process. Ni ndĩrakĩ no me you have to be in waiting. Kana mwaka ũmwe kana nĩkĩ? Ndarĩ in waiting. So no nginya rĩu ũgĩthiĩ kũndũ gũtiganĩte nĩgetha ũkĩmenye ũrĩa maũndũ mathiaga. To ta makanika nĩgetha ũtuĩke makanika ndakorwo ngari ũguo ũkona magũrũ ũkona ũtindanagia ũguo nĩwanyita i? Nĩ ma. No ta warĩkia gũthoma media no ũthiĩ internship. Kana ũrĩa ingĩenda kwendia mĩgũnda no nginya ndindanagie nawe. Ũgoka ũkanyonia. No rĩu tondũ tũu rĩu maũndũ macio. So ũrĩa twatindanagia nake rĩ, already we arĩ mũbĩa. Oh, arĩ father. Yes, arĩ father. Okay. Na tondũ arĩ father, nĩ ruo. Mũthenya ũmwe tũgĩthiĩ gũthambĩra. Kũ? Gũthambĩra. Nĩguo nĩ kũmwathiĩ nĩ rũĩ kana nĩ? Aca, gũthambĩra kĩrĩa iria-inĩ. Na akĩhe kĩrĩa mũno. Kĩ? Njohi. O father. Ndikora kuga nĩ father. Nĩuga. Nĩguo ndĩrauga. Ĩni, arĩ father. Ĩni. Rĩu arĩ kũhe njohi. Ũguo we wathiĩ kwa Ngai no twathiĩ gwĩka, twathiĩ gũtupĩra. Tũkĩnyua mũno. Twanyuire ũtukũ ũcio. Tũkĩnyua biũ. Okay. No twanyua biũ rĩ. Hei, ũtukũ gatagatĩ rĩ, gamenywo tũmaĩ tũtũ. Ona nĩ reke hau hena ngundo. Athũlĩ. Harĩa tũkĩte nĩ haritũ. Ũngĩra ũguo tũreciria. Na hau wona toguo ũreka tũhinge show. Tuinuke. Gũkũringana na ũrĩa tũgwĩka atĩ. Rĩu rĩ, fortunately or unfortunately, and one of the most painful things, okay, niĩ ona ruo rwa gũcea ũndũ ta ũyũ, tondũ I'm here even to advise the young generation. Very true. Atĩ ti andũ othe wonaga to moko moko. To moko to moko. To moko to moko. Nĩ ma. Na to kũigĩrwo moko, harĩa hothe hathiĩ kũigĩrwo moko ũgathiĩ ũgateng'era. Nĩguo. Atĩ wona gũkĩoywo moko nawe ũgeciria nĩ kwega, nĩ gũthũkaga, ũgĩciria nĩ kwega. No Ngai iguire generation itũ tha, na tũiguire ithuothe tha. Ũguo nĩguo ingĩhota. kũhoya na igue generation ĩno ĩ thutha witũ tha Nĩguo. because ĩra introduce pap kaũndũ kanini mũno agekora. Nĩguo. So ũndũ ũrĩa wekorire ndekorire Nĩ mwanyuana nĩ mwatubĩra. niĩ ũtukũ gatagatĩ ũrĩa ũtukũ gatagatĩ Ũrĩa mũrakoma. ũtukũ gatagatĩ ndaiguire iromo ciakwa cigĩthakwo nacio. Ĩ, na cirathakwo nacio nĩ iromo ingĩ. Rĩu nĩ ndĩ toro Ĩ. ngĩciria nĩ kũrota ndĩrarota. Okay. Rĩu ngĩmenya rĩu ndĩ kwa Ngai. Ti wĩ kwa Ngai. Ĩ nĩ kĩrĩ kũrota ndĩrarota. Rĩu kĩroto gĩaku nĩ gĩakinyanĩra. Nĩ aca ndĩ kwa Ngai koguo ndikorwo gũkũ thĩ tondũ ndingĩ imagine ngomete ndĩ nyika na iromo ciakwa nĩ ciracera. Rĩu no korwo Ũkomete wĩ ika. no ĩni akĩrumu yaku ĩ nyika Ĩ. akĩrĩ ũgĩikara nyũmba yaku ĩ nyika. Mhm. Koguo ngĩ imagine ndĩ kwa Ngai kana ndĩ kwa ngoma ndĩ kũndũ kũu igana. Kwĩrĩ. Ongerigu araika rĩ mangĩthaka na iromo ciakwa atĩa? Ĩ. No ngoma no athake na iromo cia Ciaku. ingĩmenya tokorwo hi tokorwo by the way maũndũ marĩa njĩkaga nĩ makwa ngoma ngoma cioka kũnjerera na nĩguo ndecirie by the way ndĩ toro Ĩhĩ. ndĩ ndahingũria maitho Mm. ngĩciria atĩrĩrĩ haiya no nĩ kũrĩ majini. Ngĩciria kana nĩ kĩjini gĩũkire. Ndakorete nĩ kũrĩ gatũ kanyamũ karĩa mamidi. Mermaid. Ngĩciria tokorwo nĩ mamidi my by the way nĩ ũrĩa tũtubĩrire kũrĩa mamidi yoka Ya gũbuata, ya kuona, ya kwĩrirĩria kĩmwĩrĩ. Yauga, ũyũ no nginya. Yoka yoka ũtukũ. Ĩ. No reke ngorwo ndũ Saimo. Mhm. Rĩrĩa gwathire gũthiĩ na mbere Mhm. ngĩthiĩ gũtuthwo rĩ. Gũtuthwo atĩa? Gũtuthwo ũrĩa atuthĩtwo. Ĩ. The Horn of Africa. Rũhĩa rwa kĩrĩa? Eh, Rwa ng'ombe ici cia Maathai. na ti rũrĩa rũitagĩrĩria maguta kuma mũtwe. Na rũtirĩ itherũ. Cioka ciarũkĩte rĩu nĩ ciaharwo ti rũu. Rũhĩa rũu rũkoragwo na bunjo. Eh, ngĩthiĩ gũtuthwo rĩ. Ĩ. Ngĩigua nĩ mũndũ. Nĩ rĩtana rĩakwa rĩathirĩire hau. Ĩte rĩu wĩna nguo. Kũragĩkoma na nguo atĩa? Na no kanyitha mũndũ wa Ngai. Rĩtana rĩakwa rĩathirĩire ũguo. Unjare nĩ ũkomete Na gũkũharĩria. tene ũndĩ no kuma hĩndĩ ĩyo niĩ nditwacemania nake. Oh, by the way. Kĩrĩa andũ mageragĩra maũndũ mahana. Ndirĩ ndacemania nake. Rĩu rĩ, yathiĩ gũgũtutha rĩ, nĩ gũkĩra wokĩrire. He ngĩigua reality. Ĩ. Tondũ njiguire tũrũmo ana ndĩrĩa nyagunyo. No na niĩ ndeciria nĩ ndĩ kwa ngoma. Kana by the way ndeciria nĩ mamidi. Ndeciria nĩ by the on by the way the truth of the matter. Ndeciria nĩ jini. Okay. Kĩmenya jini cikoraga mũndũ ũguo nĩ ũtukũ gatagatĩ. Nĩguo. Jini nĩ yoka. Rĩu nderire Ngai ũhe hinya wa kũrĩa ngũndiru nayo. Niĩ rĩ ngĩigua haha nĩ uma iromo-inĩ. Hau ũramenya iromo ciakwa na nĩ nene. Nĩ nduonaga? Mhm. Iromo ciakwa. Rĩu nĩ gũkũmumunya yakũmumunyaga. Ĩni ngĩigua kũmu ataigua Jani ĩyo nĩ tũkũmĩetha. kũmumunywo ũtukũ gatagatĩ. Ngai, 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 mumunyo. Ngĩigua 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 he Eh. twĩnũkei tuma twĩnũkeni rĩu rĩ. Kuga nginya kĩgamba mwa. Ĩĩ. Eh, eh. Rĩrĩa ndaiguire iromo ciakwa ciarekio No rĩ rĩu rĩ, we meciria-inĩ maku ndũngĩeciririe nĩ mũndũrũme. ingĩciria atĩa ngũrie hau ũngĩima we atĩa atĩa Jani ĩyo harĩa ĩrĩ. we ngũrie kĩũria kĩmwe. Ĩ. Ta njĩra ta rora example ĩ mũthuri ũhete gĩtĩo wakorire ũĩ wakorire ũĩ Tondũ arĩ mũthuri. Ndegĩciria no kanda ya rika rĩaku ya kandarĩka rĩko rĩkwa yakwa mũthuri ũhete gĩtĩo. nĩguo rĩrĩa ũkwĩra na nĩ mũthuri wa kanitha mũthuri ũrete no wa wĩtĩkio ĩ amba ũnyite wĩtĩkio coke ũmũigue ũtukũ. Ona ndũngĩ imagine. Arabu ũririkane atĩrĩrĩ nĩ ũkorwo iremba nĩ different. Mm. Akorwo nĩ wa kĩremba kĩrĩa kĩohagwo Ta kĩrĩa kĩa mũgunyi kana ta kĩrĩa kĩa Apostle Job. ĩ ta gĩkĩ Apostle Job rĩ Ĩ. you have to take 3 hours kamũira gĩkinyanĩre mũtwe rĩ na no nginya rĩu ũkorwo wĩna ta njĩra mũthuri ũcio nĩ ũhete gĩtĩo biũ rĩ coke akambie mũciaku rĩu nĩ imagine rĩu tamba ũnjĩre harĩa ndĩ rĩu angĩkorwo nĩ wa imagine ũguo wona ruo rĩ ĩ niĩ Mũthuri ũrĩa ũtindaga ne ĩ Ngai ĩ na kanjũ. atĩ niĩ gũtiakĩire. Wekire atĩa rĩu wokĩra wona wakora nĩ ũguo weka atĩa? Ĩ. Na nĩ waigua rũhĩa nĩ rwa gũturuma. Ĩ, o hau rũhĩa noho ndanyitire. Nĩ ũkũrũnyita? Ĩ, ngai nĩ ngũtua ningĩ ningĩ we Ĩ, we I'll go with it. Botige. I'll go with it. Rĩu rĩ Kahora rĩu rĩ rũhĩa rwĩ thutha. Nĩ kũrũhiũkĩra. Hua. haha no mene thiri naita naini Ĩ. amboire mũrore Mũrori wakwa mũririkane twĩna director. hambe nyue tũmaĩ. Tondũ reke ambe akunde tũmaĩ na arikĩrie ũhoro ũcio. Tondũ gũkũ nĩ kũritũhire na kwahiũha. Twĩ Matu Baraka Gardens Phase 3 na no ndagĩka 5 kuma haha Matu Town. Matu Town ĩ haha. Just here. Ona ndigwĩciria mũndũ nĩarinaga ndagĩka 5. Na haha mbere hetagwo Kivandini. Kuma Kivandini it is a walking distance. Na Kivandini nĩ taũni ĩrakũra na njĩra nene mũno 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 mũno. Na Kivandini taũni ĩgĩkũra most probably nĩ ĩkahutia mũgũnda ũyũ. Tondũ ũmenye taũni ĩthiaga yandandũkĩte. Sure. Mũgũnda ũyũ ũkomeire barabara ĩno. Ndĩrakwĩrire o harĩa hothe ũngiuma kana ũkuoera ngari Thika kana Nairobi kana Matu kana Mwingi kana kũ, harĩa ũgakinya tĩri no hau hanyunja. Tondũ mũgũnda ũyũ ũroka na rami all the way nginya haha gate-inĩ. Ũkomeire rami. Broti ici nĩ cia 50 by 100. Tũrakwenderia ciringi 399 cash. Courtesy of Golden Dream Land and Properties Limited, 399. Very cheap. Na by the way, ũngĩũka gũkũ cera cere ũrĩrĩrie broti iria cihutĩtie rami ũrĩa cirauma, nĩ ũkũigua kambuni ya Golden Dream nĩ ĩrakwenderia wega. Mũgũnda ũyũ nĩ mũirige na nĩ mũrona na nĩ mũthondeke wega, nĩ ũthondekeirwo nginya barabara gũkũ thĩinĩ. Na director aranjĩrire nĩ akwenjera andũ ake borehole harĩa. Ũguo na angĩkorwo no wende kũrĩma, wende kuoya kamũgũnda ta kaika kamwe, wĩna advantage njega mũno kana nene mũno. Na tĩri wa gũkũ nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno na irio. No na niĩ nĩ ngoretwo ngĩenda mũno mũno kũrĩma kũndũ gũkũ tondũ tĩri wakuo nĩ mwega. Gũkũ okorwo nĩ mbembe ndaiguire ciumaga maita mau na nĩ ikũraga wega mũno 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 mũno. So, for more information, ũngĩkorwo nĩ ũkwenda mũgũnda tondũ broti ici nĩ gũthira irathira by the way, ndũgeterere cithire. Ndũgeterere cithire, ĩtĩkĩra kũ-invest haha. Na haha nĩ tũrakwĩra hena mwako wa bata mũno ũrathiĩ na mbere, hena academy, hena thibitarĩ, tiguo director? Just opposite, right opposite. Na nĩ kuga atĩ mwako ũcio harĩa ũgũkorwo ũkĩrĩkĩra. Tondũ menye ona andũ mona mwako ta ũrĩa ũgĩthiĩ na mbere harĩa rĩ, ona gũkũ andũ no makwambia kũ-invest, gũkũ mũrona opposite, no makwambia gwaka. Sure. Tondũ mena interest ya handũ haha hakũre, na hihi makomborithagia andũ kũndũ ta gũkũ. Ũguo nĩ handũ hega mũno. Hũra namba ĩno ya thimũ 0727 0044 55, 0720 0727 0044 55, nĩgetha mwaranĩrie na director. Akorwo wĩ kũnene ũgũtũmĩrwo mapu ũcagũre, na taitũ yauma ũgatũmĩrwo nginya harĩa ũrĩ. So muko karibu sana. Hau no nginya ingĩaria ndĩnyihĩtie na ndĩkinyĩte tondũ rĩu nĩ biacara, no rĩu nĩ ngwenda tũcokererie mwena ũyũ ũngĩ wa kĩrĩa wa rũgano rũrũ rwitũ. Na nĩ ngwenda rĩu haha tũtigatheke mũno, tũnyitwo nĩ kĩeha na ngoro citũ ihehenjeke na itumbuthinyĩke, nĩgetha tũrĩre na director nĩ ũndũ wa harĩa tũthiĩte. Tũnarehe mũndũ ũraiga ũmũririkanie bei ya Malindi. Bei ya Malindi, ndĩmere Malindi nakuo rĩ, na nĩ tũrarĩ kuo by the way, na niĩ kũndũ kũu nĩ kũrangenirie mũno mũno. Niĩ ona rĩrĩa rĩothe ndanathiĩ Malindi, by the way ndirĩ ndona andũ kana kambuni ĩrendia mĩgũnda, ĩrio mũrendia mĩgũnda, tondũ nĩ hakuhĩ mũno na Malindi. Just 20 minutes ũgakorwo wĩ mũgũnda-inĩ. Barabara ya kũingĩra mũgũnda-inĩ nĩ barabara ĩthondeketwo wega mũno mũno makĩria. Na mũgũnda ũyũ wa Malindi naguo ũkomeire barabara-inĩ. Malindi twĩna phase 1, phase 2 and phase 3. Phase 3 ĩkomeire barabara ĩyo na ũrenderio ciringi 180 cash. Na we ũrenda kũrĩha na installment nĩ 200,000. Phase 2 nĩ 130 cash nĩguo. Na installment plan nĩ 150. Phase 1 nĩ 101 na hatirĩ na share nyingĩ itigarĩte. Na wakenda kũgũra na installment nĩ 120. Kũndũ kũrĩa andũ nĩ mambĩrĩria kũ-invest, andũ makambĩrĩria gwaka, andũ arĩa magũrĩte like 2 months ago tũrathire kũu tũrakora no gwaka maraka, amwe nĩ kũrĩithia mararĩithia kũu, na nĩ kũndũ kwega mũno mũno mũno. Hau hena taũni ĩ hau mbere, ũguo no ũngĩenda kũgũra phase 3 na wĩcirie gwaka tũburoti twaku twa gũkomborithia, tũtigũikara ũguo, tũkuona akombori. Ũngĩenda kũrĩma ona kũrĩa nĩ kwega mũno by the way, ta phase 1 ũngĩciria ũnyitithanie ta tũrĩa tuona kana kaika kamwe, kana hihi no wende ona kũrĩma mahiũ, kũndũ kũrĩa nĩ kwega mũno. Namba ya thimũ nĩ 0727 0044 55, 0727 004455. Neno ũkwaranĩria na director wa Golden Dream Land and Properties Limited, na nĩwe Fred Kahũra, na nĩwe twĩ nake haha. Aranjĩrire andũ arĩa marĩhũraga thimũ kuma gũkũ gwa Simon K, ngwenda ngaranagĩria nao, ngamathikĩrĩria, tũtwarane nao gathabarĩ kega na matikerira kũigithia na Golden Dream. Karibuni sana hapa kwa Golden Dream. Ũngĩenda gũka site, wehũra namba ĩyo. Wenda ofici ni kũrĩa Ruiru BD House. Yes, third floor. Third floor. Kabisa. Karibuni sana. Kabisa. Director. Yes. No tuthiĩte o wega. No tuthiĩte o wega. Ĩĩ. Rĩu njĩkĩre noguo nĩguo Simon reke ngwĩre. Ndendire gwĩkora moko-inĩ ma Mogwati Maekinaĩ. Maekinaĩ, ahuki iroto na ahuki irathimo. Nĩguo. Saimo, korwo ndagĩrĩ gacĩra kau, ndingĩrĩ kĩu ndĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Na nĩ ngũgatha Ngai tondũ no nyamaroraga mũndũ na akahe Ngai na agatũma wĩmenye. Nĩguo. Tondũ Saimo, reke ngwĩre, ũcio nĩ thĩna, and I wonder how people survive. Nĩ nyonaga njana cikĩndũmĩra kame by the way, nĩ nginya nyonaga njana imwe cikĩndũmĩra kameci ngarigu, are you okay? Na Na rĩu no you can imagine rĩu Saimo, rĩu atĩ twĩ gĩtanda kĩmwe, ndakũnjĩra atĩa rĩu. Hi nĩiguaga ĩrĩa ĩragwo ya hutura tusi. Atĩ? Rĩu tiga ĩyo ĩna gũkũ tũrauga kũu no rĩu rĩ director rĩ, rĩu no wanyita arabu. Kĩrĩ ũndũ ũngĩ. Ĩĩ, ndũkwende ũkĩnyita atĩ ti ndio nyitĩte. Aca, ti kĩrĩa ti Rĩu it is now under instructions. Rĩu nĩ kũgucia. Aca, nĩ instructions. Ciakĩ? Ĩ, umagare kahora kana njuge mbu. Aca, tũthiĩ o kahora, njĩra ciugo iria waririe. Nĩguo ndamũririe. No I told him, kaba rĩtana rĩikare, kaba ũbĩa. Nĩakwĩrire ũrĩa arenda? Hakĩnjĩra ũrĩa arenda, ndarĩ kĩndũ. Na ũrĩ aya. Atĩrĩ, akũnjĩra ũrĩa arenda na nĩ okire. Na rĩu nĩ nduma-inĩ. Na rũhĩa. Mwakirie tawa. Araikia tawa atĩa? Kaĩ maũndũ mamwe ngwĩrie, kaĩ ngoma ũkaga ũtheri-inĩ? Nĩ ũtukũ. Ĩni gatagatĩ. Nĩ wanyita rũhĩa. Akĩo ndĩ mũrĩu. Ĩĩ. Ĩni intention yake kũmenya kũrĩa ekũnjĩkaga, ekwendaga. Oh, nawe nĩ wanyita rũhĩa na warega naruo. Ĩni. Wamwĩra. Instructions number one, wamba ũnengere mbia cia kũinũka. O ũtukũ ũcio ndiararĩrĩire. Number two. Number two, namba yakwa ũtherie piũ. Number three, nona ũcio nona ũguo kwenda ũguo mũrendaga nduĩke, ndingĩtuĩka. Korwo nĩ ruo ruo rwĩ kũndũ gũkũ niĩ siwezi. Number four. Na agĩtũma mene Ngai. Let me tell you, Saimo, he kĩũndũ ũngĩkwo nĩ mũndũ. Kwanza mũndũ ũrĩa ũrarorete igũrũ. Ĩ, ũmene Ngai, na ndamenire Ngai piũ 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 na ngoro yakwa yothe, but today nĩ wega, nĩ niĩ nĩ nyendete Ngai piũ na I ngoro know. yakwa yothe. Nĩ njũĩ nĩ wacokire hau. No na ndikwenda tũkĩrie rũgano rũrũ hau. Ngwenda twambe tũrĩrĩkĩrĩrie hau, nĩgetha tũkaruerera hau. Haha wanyita na waigua nĩ nyoka nditũ. Ah, ruo. Yeah. Na rĩu hau hangĩ nĩ gakorwo ũrĩa Nairobi ndatuĩka tukora ndatuĩka Nairobi ndaikara street-inĩ, Simo. Rĩu matanjĩra ma. Street-inĩ nĩ njikarĩte wega biũ. Street-inĩ cia Nairobi nĩ njikarĩte, nĩ ndĩte we street-inĩ wakomaga no gokĩra o kuo. Nĩ tũgoka. Ndĩna aciari hĩndĩ ĩyo na ndĩna gwitũ. We'll come there next time. But I would like Ndikwenda tũmahutithirie hau mũthenya wa ũmũthĩ, because we have long way to go. Yes, but I would like to advise the parents, eh? Ona Please. nĩho ngwendaga tũke mũno. Okay, amba akĩamba warie. Nĩho ngugaga atĩrĩrĩ, rĩu ta njĩra werĩ warĩ mwanake very innocent, Imagine. na nĩ waneanwo moko-inĩ Imagine. ma kana nĩ wathiĩ moko-inĩ ma mũndũ Ndagwa. ũkĩhoka mũno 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 Imagine. mũno. Imagine. Nĩ wanyita atĩ ta rĩu niĩ ũrĩa ndokire Nairobi, ngwe moko-inĩ ma mũndũ ũrĩa tuoka gũikara nake, ngore nĩ wa maũndũ macio, out of desperation rĩ, rĩngĩ ndirenda gũcoka gĩcagi, ndĩrenda gũikarania na mũndũ. What would I do? Thece mũmũthĩ ingĩohagwo ndaipa Ngai mwana witũ. Ti ndaipa ndũngĩrĩho, nĩ ũngĩakuire. Tuge nĩ ũndũ wa tha cia Ngai rĩ, ingĩrĩ muoyo no ta rĩu biũ biũ biũ, Saimo, yani. Atĩ tũikarĩte hau ngaigua wanjĩra ndagĩka igĩrĩ mũthuri. Yani Saimo, yani ũcio nĩ mũtũrĩre ũhana, yani mũndũ ũcio ndakũnjĩka atĩa? Endaga gũthũkĩria Kwaria mũtũrĩre ma. Na gũkũ initiate maũndũ-inĩ moru. Twĩna andũ arĩkũ rĩu? Tondũ andũ arĩa We have a rotten generation. No metwara ũhoro wa rĩ ĩ ũmũthĩ ũyũ, Saimo. Thaa ici ndĩrona ona matirehitha andũ arĩa mareka maũndũ macio. Nĩ moka mahũre. He Nĩmagũtũhũra. he mũhunjia ndaiguire akiuga atĩrĩrĩ, atĩ we are gays for Christ. Who? Yes, and you know what people are doing? Who now? Us? Him. Oh. Rĩu maugaga we are gays for Christ. Na kaũndũ kamwe ngwenda kwĩra aciari nĩ rĩrĩ, thaa ici nĩ twĩ era-inĩ ya social media, na tondũ rĩngĩ nĩ ndĩroragĩra movie mũno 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 rĩ, ũngĩrora movie nyingĩ ũrerorera thaa ici rĩ, they are introducing those things kidogo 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 Ĩni. kidogo. Ĩni. Ta rĩu ono he gatuni ciana ciĩroragĩra, no anyita. Ona he kamũthugiti kaumĩte. Ĩ. Na he kĩndũ ũragũra ũkahe supermarket kamũthugiti kau. Ĩ. You see? Ndikwenda kũiga nĩ karĩkũ. Ĩ. Tondũ ndikwenda haro cia makambuni, but parents, be very careful. Ta rĩu nani gwakwa he gatuni ndaugire ndikanakorwo gekĩrĩtwo, Ĩ. tondũ nĩ karageria Kũ advocate ũhoro ũcio wa gayism. Tim ũrĩa mwana waku areka na thimũ. Yes. Tim. Ĩĩ. Yes. Na ũmenye mwana rĩ nĩ very innocent. Yes. Angĩonio thaa ici wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna mũndũrũme rĩ, agũkũra oĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩna mũndũrũme. Yĩni. Ũkamũiguithia tene na nĩ agakuonia. Atĩrĩrĩ, marake introduce tu na kũmumunya iromo. Can you imagine? Akaigua hĩ kaũndũ kau anga nĩ kega. Na mwana ũcio rĩngĩ ndarĩ amumunya mũirĩtu iromo. Ĩĩ. Ũguo ndoĩ ũrĩa gũthiaga. Ndoĩ. Na nĩ wamũnengera mũndũ ũrĩa angĩhoka mũno. Nĩ wamũnengera mama. Nĩ nginya mama nĩ moru. Gũkĩrĩ rũgano ndekire kanda yatũraga ĩkomagwo nayo nĩ mama wao. Rĩu ndĩko ndakwa tiga rutiga mama ndakwagia family friends, be very careful who you introduce your children to. Ĩ nginya kana ge kanini atĩ kana ũrĩa ũcemanagia mũndũ mũndũ nĩ agwĩtia mwana waku mwana wa mĩaka 3 ĩna. Ningĩ mũirĩtu mũrata wakwa akorire ithe na mũratawe twĩ hamwe ũrĩigua family friend, ũrĩigua family friend mĩũrĩre ũmwe na mũirĩtu ũcio nĩ aregire kũhika. Actually anjĩrire moco ndangeririe ũndũ ũcio no nĩ acokire akiuma tondũ acokire kuona ndũrĩ wa baida na akĩmena ithe mũno na nginya ũmũthĩ ũyũ mena kĩndũ mĩaka 7 matarĩ monana na ithe. Rĩu mataigue. Wanyita? Amakorire gĩtanda kĩmwe. Nona tiga to guo rĩu reke ndĩkũndũ rĩ bani. No no ithe o ũcio acokire, and this is a true story. Ithe o ũcio, na I can give you that story. No ngũhe mũndũ ũcio. Ithe o ũcio rĩ acokire koma na boyfriend ya mũirĩtu ya mwana wake. Ai, by the way ona nĩ njĩkĩte rũgano ta rũu. Ai, nĩ njĩkĩte rũgano. Akomire na boyfriend. Nĩ njĩkĩte rũgano rwa rĩrĩ. Mũhiki mũirĩtu akahika. Ahika rĩ ahikio nĩ gay. Wanyita? Njana ĩno rĩ nĩ nĩ mamenyanaga. Ĩni. Ĩkamenya baba wa mũhiki rĩ nĩ wa maũndũ maya. Magakomaga nake. Nĩwanyita? Mũirĩtu akamenya. Akamenya atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ wakwa nĩ wa maũndũ maya tondũ rĩngĩ athiaga agoka e mũrĩu. Agoka atĩ oka nginya ĩna mai. Nĩwona? Ekauga atĩrĩrĩ nĩ ngũmũtwara gwĩ pastor athiĩ agekwo deliverance. Akamũtwara gwĩ pastor mũrata wake. Guess what? Pastor no mũthedekia. Akeigĩrĩra. A true story. A true story. Rũgano njĩkĩte gũkũ. Nĩwona? Ũguo ũkarigwo atĩrĩrĩ boy child by the way. Tũrorete kũ? Twananga ũmbi witũ. Mwĩhokeku ũrĩa Ngai atũheire. Tondũ Ngai ambire akĩhoka mũndũrũme. Ũndũrũme witũ to ũtuanga thĩ thĩ thĩ. Okay, mũteithĩkĩte nake mũciarĩte ciana cigana? Kongĩciara. Nĩguo ndĩrenda kũmoria maciarĩte ciana cigana? Na ithuĩ ũrĩa nĩ president ũrĩkũ nĩ wa Uganda augire mahingĩrwo rumu maciara nĩ akũhĩtũkia maũndũ macio. Mahingĩrwo karumu mwaciara nĩ ngahĩtũkia maũndũ. Na maũndũ mau me haro. Na hangĩkorwo he maũndũ me magigi maitho-inĩ ma Ngai. Na maũndũ mangĩtũma we ũtũre gwaku gũtũre na kĩrumi wage gũgatherema na mbeca iria ũrĩonaga tondũ nĩ monaga mbeca nĩ mbeca nũme. Na cia tũhũ wonaga matithĩkĩte na kĩ? Gũtirĩ. Gũtirĩ. Hakuna kitu na. Ĩno me wĩna thayũ mũno kũmakĩra. Ndakwĩra. Atĩ ũgathimũ. Na rĩu ona ndarigwo atĩrĩrĩ rĩu kanda ĩno we tondũ nĩwehotire gwĩthara moko-inĩ ma. Niĩ nginya he kanda ĩngĩ mindi nĩyo gakũngeithia ndiamenyaga atĩ yarĩ korigi yakwa. Nĩ aranyona njana ĩyo haha kwanja. Kangeithagia kaũndũ. No niĩ reke njuge ma. Njikwo ũguo guoko. Ndigera gwĩka ũguo twarigire kũ introduce ũndũ ũcio. Kũhe karũgano. Ũgatonye ndũgatonye thĩinĩ wakwa. Ĩkangeithagia. Ndamĩreke ngwĩre we. We ũka. Ndamĩrire toka hapa. Ye. Ndũkanangeithie no igua. Rĩu rĩ ona ngwendaga kũria atĩrĩrĩ mũthuri ũrĩa rĩ ta njĩra ekĩte damage ihana atĩa na mbere we ekĩte atĩa? Hihi nĩ ruo. Haya tũkiuga kĩroko rĩ he kanda twĩna thutha parking tũrũgamire na hau. Kando nĩ best yakwa. Tũrutaga wĩra kũmwe ndĩrĩ kwĩka rũgano ka rĩrĩa ndarutaga wĩra gwa Safari Battery. Okay. Wanjĩrĩ wa Safari Battery. Tũgĩthiĩ. Tũgĩkoma kwa njana ĩyo. Njana ĩno? Aca ti ĩno. Ĩrĩa yendaga gwĩka atĩ. Magĩthiĩ makĩmenyana. Nau? Ĩ nake. Na ũyũ? Njana ĩrĩa rĩu yendaga kũmũkarũra. Run for okay twĩrĩte we tutoka huku twende kabisa. Kaba thiĩ na nduma. Nona ũcio. Ũcio no wakwĩra ũrĩrĩtwo. Yeah. Nona ũcio tuma nake hau? Arĩ mwĩre. Ngai. Tigana wĩra ũyũ maũndũ mamwe mothe nĩ ngũkũigĩra. Niĩ he njana yendaga kũndeithia ĩ. Na tũgacora maũndũ manene mũno mũno mũno. Na njana ĩyo nĩ ya Amerika. Na no nĩ njũĩ nĩ ĩbuataga. Na ndikũmĩtigĩra. Ona ĩrorora thaa Na ici. wathaka nĩ ngũkũgweta kĩmaramari gĩkĩ. Nĩ yanjĩrĩte na njĩra nene mũno mũno ũrĩa ĩkũndeithia. Na ngona nĩ ndaumĩra. Na hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũhatĩke gathuri. That was before COVID. Around 2019. No rĩu nĩ ndakĩinaga. He hĩndĩ twainire rwĩmbo rwa Okorino All Stars rũgĩthiĩ wega. Rĩu nĩ nyonaga ĩkanginyĩra Facebook. Tũgĩchati wega. Igoka gũkũ tũkonana. Ĩkĩnjĩra nĩ ĩrenda kũndeithia. Na nĩ yahete mandiru mega we. Ngĩona bas. Umĩra ũguo. Ĩĩ nĩ ndaumĩra. No kabunga. Mũthenya ũmwe rĩ nĩ yanjĩtire kwayo. Na mama mama mũndũrũme ũcio to nginya nĩ ahunjagĩria. I was very innocent. No rĩu niĩ already rĩu nĩ njũĩ nĩ kũrĩ maũndũ maya. Rĩu nĩ ndathi kwayo rĩ, kwanza nĩ yangũrire perfume. Ĩ na ĩgakĩnyone kwanza hĩndĩ ĩyo perfume ya Hugo Boss. Ye. Ĩyo nĩ label. Ngĩthiĩ rĩu kanda rĩ ĩgĩũka ĩkĩngeithia. Nĩ mũndũrũme ũcio kahora angeithirie akĩhagi. Oh. Na ti kũhagi ndagĩka ĩmwe. No ngiuga atĩrĩrĩ, unajua saa zingine ithuĩ rĩngĩ Africans nĩ tuoyaga maũndũ tofauti. Na rĩngĩ athũngũ kũringana na wendo ũrĩa hihi makoragwo mendete andũ ao nao rĩ, no korwo nĩ kũrĩ maũndũ ta marĩkũ. Ta macio. Rĩu yahagire, no ndĩrandekia. Kũrĩ ngeithi cia gĩthemba kĩu. Ĩĩ. Ĩkĩndora ũũ, rĩu ĩrenda tũrorane ũũ, rĩu niĩ nĩ ũthiũ wakwa ndũkĩrĩ haha nayo ĩ haha. Ĩĩ nĩ ndonire terenda. Kĩmunyo ruo. Nona njana ĩyo mũikĩrie ũrĩa ndamĩikirie. Ye. Ĩgĩũkĩra rĩ, tondũ ĩikaraga kĩndũ fifth floor rĩ, kwĩciria nĩ ndathiĩte mũno. Ithiĩ inene. Na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, ona tũtirĩ twaria rĩngĩ na ndĩrĩ yanjarĩria na ĩkĩmena biũ mũndũ wanjaragĩria o mũthenya. Rĩu ndacokire kũigua tũ story. Nĩ rĩu nĩwambagia gũthuthuria ũhoro wa mũndũ. Ĩni. Ngĩigua aca ũyũ ona oka gũkũ ng'ania ũguo mekaga au ũkĩmenya Ngai Saimo. Oi. Saimo. Ye. Ndũkenaga nĩ Ngai ũyũ. Ngai atatũgitagĩra maũndũ-inĩ maingĩ mũno. Na kenaga nĩ ũndũ ũguo ũkoragwo. Nona ũndũ ũyũ monaga kaĩ wakĩgire kwa Ngai. Ĩĩ. Saimo Kaba ũkĩgĩra kwa Saimo Ngai. reke ngwĩre kaba ũkĩgĩra kwa Ngai. Rĩu kwa Ngai gũtirĩ drama. Hakuna. Kaba ũkĩgĩra na Ngai. Ũma na Ngai nginya ndagĩka ya mũthia. Ũma nake. Na ndagagũconora. Ndũrĩ hĩndĩ ũgaconora. Kaba ũkĩgĩra kwa Ngai. And let me tell you, it's the best decision that someone can make. And we are here to encourage even someone mũndũ wĩkorete thĩinĩ wa ũndũ tũindo ta ũcio. Tũmĩre Ngai nĩ adelivaga. Na to nginya ũtũũre ũkombo-inĩ ũcio. Ngai no akũrute ũkombo-inĩ ũcio ũngĩtua matua. Amen. Na uge cigana nĩ cigana. Na ngũrie we wana kũ introduce ũndũ-inĩ ũcio no kana ũkũheo mbeca ũheagwo mbia cigana. No heagwo ngiri. Ngiri. Ya gũthiĩ kũrĩa mũrenda. Ndakwĩra. Na irio cia nda. Irio cia nda. Irio cia nda. Mũndũ ĩĩ. Ĩno ame ithuĩ tũtiarĩ andũ a gũtũnyita guoko na Ngai nĩ atũtũirie. Nĩ tũnyitanaga moko thaa ici. Kũu umĩte. Ĩĩ. Niĩ Nĩ ũrahe wĩra. Niĩ ndirĩ mama. Ĩĩ. Atĩ ũngĩandeithire an introduce Nairobi. Twanyitana? Nĩguo. Niĩ Nairobi niĩ gũka. Ndokire ndĩcoka ndĩrekũraga story kau. Twĩ hamwe. Ndiarĩ mũndũ ndoĩ. Ndiarĩ mũndũ ũngĩaheire wĩra. But here I am. Nĩguo. People are depending on me. So wewe unasaidika na nini? Ngiri Ushinde igĩrĩ, kusema ngiri usema hapo ati 2000. Ũcoke ũthiage mĩbibi yana gũkũ ĩ mũhuko. Ũthiage thibitarĩ gũcokio. Ta njĩra na nĩwathũkio nginya mwĩrĩ. Na ũcoke ũkue wĩ mũnini ũkue ta kĩa ngui. Nona ũrĩa ngui ĩgũthirigagwo na gũkũ bara ĩgakua. Alafu ũgacoka tũkahake mũhu to gũtirĩ kĩndũ watiga gũkũ thĩ. Ĩĩ ma ndakwĩra. Ona ti kũhaka ũcio no acinirwo. That is very wrong. Anyway, moral of the story nĩ kuga atĩrĩrĩ, aciari hĩndĩ ĩrĩa mũrarera ciana cianyu, kwanza gĩtiribũ-inĩ gĩkĩ, generation-inĩ ĩno, mwana ũcio wa kahĩĩ kana ona wa kairĩtu, tondũ to kuga atĩ no ciana cia tũhĩĩ ciĩ hatĩka-inĩ, nginya ciana cia tũirĩtu, make sure nĩ ũrarera mwana ũcio na njĩra ĩrĩa njega, mũmonite nginya kĩrĩa arerorera TV-inĩ, kĩrĩa arerorera thimũ-inĩ. Ciana thikũ ici kwanza thimũ, ta rĩu gakwa nĩ kanini mũno hau na karĩraga nĩ ũndũ wa thimũ. Menye nĩ ũramonita kĩrĩa mwana ũcio arona. Ndiũĩ kana nĩ mũranyita. Mũndũ ũrĩa ũra introduce kwĩ mwana ũcio okorwo nĩ mũndũrũme, woi, ndũmenye nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Nginya ũkĩneana mwana waku anyitwo. Ndiũĩ kana nĩ kũrĩ mũndũ, nĩ kũrĩ, nĩ kũrĩ andũ ivo, na nĩ kũrĩ mũndũrũme ũngĩnengera mwana waku, ũkore nĩ aramũmunya. Ĩni. Rĩu kũngĩthiĩ atĩa Ngai? Ta njĩra mũndũ ũcio amũgaithĩria, agaithĩria mwana ũcio roho ũrĩkũ? Amwe roho wa homosexuality. Oi aciari twamũthaitha tu rĩngĩ cũ ici rĩ tũtiũkaga haha ona mũno atĩ nĩguo atĩ twendie mĩgũnda kana nĩguo tũtheke mũno tondũ ona inyuĩ nĩ tũkwenda mũteithĩke na maũndũ ta maya mathikĩrĩria ng'ano ta icio rorai ciana cianyu. Na ngwĩciria director no warie ciugo cia mũico nĩgetha tũrĩkĩrie hau. Niĩ no ũguo ngũkindĩra njuge atĩ let us be careful andũ arĩa twa introduce ciana citũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩguo. Na kaba mwana wakwa atindage nyũmba na ũtũre wĩna thayũ. Nĩguo. Ũkĩrwo ũthiĩ ũmũtwarĩre mũrata ũcio na mũrata ũcio ugaga no mũrata ũcoke ũkore mwana ũcio agĩa attachment tondũ mwana nĩ bani mũno mwana agĩa attachment na mũrata waku raithi mũno tondũ no aremwo gũkũra wĩ baba no no one ũrĩa e father figure amwĩre kathĩna karĩa karamũthĩnia na kĩro take advantage. So let us be very careful andũ tũrehokera ciana citũ ona airĩtu arĩa marĩ nyũmba rĩ is good now twĩkĩre nginya CCTV thĩinĩ wa nyũmba. Na cameras are very cheap these days. Cameras are very by the way ũngĩrithania kamera nĩ mbia cigana mbeca ũrarĩha mũirĩtu goro gũkĩra kamera. Nĩguo. Introduce cameras thĩinĩ wa nginya nyũmba yaku nĩ ũndũ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. No ĩkĩre nginya riko tondũ ũrakora nginya ndonire mũndũ ũngĩ aroya kĩoro akaruga na kio. Yes, nginya mathugumo mathugumagire mbeca ni kuu. Nonyita kuna maro mathi guthambia ciana cia tuhi ugakora ni maracika tu maundu. Aya, na ni wega muno njwire aciari atiriri menyera gwithambagiria ciana ciaku. Menyera gwithambagiria ciana ciaku. Niguo. Tiga kureka mwana wako atinda akihutahutio. Tondu umenye feelings cia mundu cioka hindi iria mundu ucio. Na reke ngwire kwete ko wina kihi umenye kihi nginya giki nini. No gikaga no nginya ucio niguo ũmbi wa Ngai. Ucio niguo ũmbi. Niguo. Riu ũrĩkora ningĩ kĩ introduce to maũndũ-inĩ matarĩ mega. Gĩkĩ nini ma. Gĩkĩ nini. So we would like to request, we would like to request aciari aitũ arĩa mararera our generation, the young generation, kindly angĩkorwo nĩ ũrerete ciana icio rĩ, please take care of them. Angĩkorwo nĩ wateithĩka na tabarĩra ĩno ira thiĩ ũtare mũndũ ũcio ũngĩ. Angĩkorwo he kaũndũ waigua twaria tuogomia tuohere tondũ tũrĩ andũ no tũkwara gĩcigo icio nĩgetha tũhote gũkũrũnga. And sometimes we owe nobody apology because niĩ ta nĩona njano ĩyo ĩngĩ njĩra tiga tondũ ingĩmĩhũra nginya rũhĩ kwanza nĩ kũmĩanĩka kwĩna social media ĩrohĩtie na nĩrangĩhũrĩra thimũ nĩoĩ ingĩmĩhũra nginya rũhĩ ona nditũire manamba macio mayo nĩ kũhũrwo mbara yagĩthithania ũguo nĩ kuona ũrĩa ngĩathũkire no menya ũrĩa kĩrĩa Ngai rĩu ona ndũngĩrĩ hau ndũngĩrĩ director gatie wĩ ruta njĩra igoo ndĩngua tĩri wa njana ĩyo ĩngĩ njĩra tũrona gũkũ no menye ngĩkũhũthĩrĩte ugatie wĩ ma ndingĩrĩ harĩa ndĩ o tũtingĩoaine o tũgũgĩreka story yakwa ũngĩnyonaga rĩu ũngĩroka gũkũ itũrũra imani ndatũnganire kĩmaramari kũya kĩanda gĩa ngũrĩrĩra njoke ngũcangithĩrie haha no andũ arĩa andũ othe marĩ njata rĩ nĩ marĩ haro mũno. Very true. Nĩkĩo na njana ĩyo nĩ ĩkwenda gũthũka no hĩndĩ ya COVID anytime Saimo na ngũrĩkia na kuga ũũ anytime there is original blessing there is always a counterfeit. Very true. Na nĩkĩo wonaga ta rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ no ngĩrĩ na ũmũthĩ kono introduce ũndũ ũcio rĩ Saimo KA ndĩngĩrĩ hau ĩrĩ ruo. Can you imagine? Yes. Yeah. Anytime there is an original blessing, there is always a counterfeit. Anyway, after that, niguo Ngai okire akihe platform ĩno. Any. I'm telling you for sure. Yes, because ngoma aba ku introduce kiundu kiro rabatara ihinda riu. Ngai, na nĩ hau ndiroĩ. After coincidence ka ũguo. Tondu noguo ndathire ngĩhikania na ngĩambĩrĩria platform. Rĩu same waro akana gaku rĩ. Ta njĩra rĩu mani rĩu maũndũ mahana atĩa. We nona we kĩmaramari gĩkĩ we. Kana cemanie nawe no igua ndacokia ngatho na ndakenera Ngai nĩ ũndũ wa ihinda rĩu atũhe. Niĩ ndĩmwendithĩrie ũtukũ mwega arĩa marathiĩ toro, arĩa kũrĩ rũcinĩ ndĩmwendithĩrie rũcinĩ rwega, arĩa marĩ mũthenya ndamũhendithĩrie mũtinde wega. Ngai wa muoyo amũrathime amwĩke wega amũtongorie. Ndamũhoera inyuĩ hamwe na ciana cianyu mũtikanone ũru. Inyuĩ mũrĩ nja wa bũrũri mũgatiga ciana cianyu gũkũ bũrũri-inĩ mũgathiĩ ũmatho. Niĩ ngũmũhoera itu rĩa wega rĩa wa Ngai rĩtũũre rĩgitĩre ciana icio citikanagwe moko-inĩ ma imaramari, citikanagwe moko-inĩ ma ekinaĩ, citikanagwe moko-inĩ ma andũ arĩa mathũire andũ tondũ nĩ kũrĩ andũ mathũire andũ. Ciana icio citikanangwo na ciana icio Ngai acitũrie tondũ we nawe ũthire genuine gũthiĩ kũmatha arĩa me Lebanon, arĩa me Saudia, arĩa me Qatar, arĩa me Dubai, arĩa me South Africa, nyonire nginya ũngĩ wa Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire I think ni Cairo. No, it is Congo. Is Congo Cote d'Ivoire? Cote d'Ivoire is a country by itself, eh? Yeah. Yes, it is a country by itself. Nĩ mũndũ kũrĩa wa Cote d'Ivoire. Arĩa me Cote d'Ivoire, arĩa me US, cities citiganĩte, Seattle, Washington, which other city, New York, city ĩrĩkũ ĩngĩ ũĩ? Texas, Bahamas. He ĩngĩ ĩtagwo atĩa? Ĩkarĩtwa fulani. Gatagautekaga. Kariko. Massachusetts. Arĩa me Massachusetts, arĩa me kũu guothe okorwo matũrera, arĩa me UK, arĩa me kũrĩa guothe matũrera me gũkũ na arĩa me nginya gũkũ bũrũri-inĩ. South Sudan nĩ twĩroragĩrwo mũno. South Africa, yes. Ndanahũrwo namba icio ciothe. Andũ arĩa me Dubai nĩ wamagweta. Andũ arĩa me Gulf, Qatar, kũu guothe, Cairo, Riyadh, kũu guothe. Andũ arĩa me Germany, angĩ me UK. Yes. Kũu guothe. Ndĩmere Ngai wa marathime na meke wega na matũrie Canada matikarĩre. Na arĩa angĩ othe me gũkũ bũrũri-inĩ, kaunti citũ 47, Nairobi, Naikuru, Mombatha, kĩrĩa Malindi, sorry, Kilifi, Eldoret. Eldoret is a county. Kisumu, Nyandarua, Nyeri, Murang'a, Vihiga, yes, kũu guothe, Machakos, yes, kũu guothe, kũrĩa guothe makorwo magĩtũrorera. Gwa producer nĩ kũ? Kwa producer nĩ Nairobi. Nairobi nginya gĩcagi korwo no Nairobi. Kwanyu nĩ kwarani? Kakamega, Kakamega, Kiambu, kũu guothe, ona gũkũ tũrĩ Machakos, kũu guothe kũrĩa guothe makorwo Kitui, Garissa, yes, kũu guothe, nginya Namanga nĩ county. Namanga nĩ mũhaka-inĩ. Nĩ mũhaka-inĩ. Arĩa me border-inĩ, thigari citũ, arĩa marangagĩra ũtukũ na mũthenya, ikĩro-inĩ ciothe cia borithi, cia thigari, inyuothe tũmũtĩĩte mũno nĩ ũndũ wa kũrutĩra kwanyu gũtigĩra twĩ thayũ, macibũ, mahendimeni, athuri itũra, nyumba kumi, mandagĩtarĩ, kwanza twĩragĩrwo nĩ mandagĩtarĩ maingĩ, marĩgĩtarĩ a ikĩro citiganĩte, arĩa me mathibitarĩ manene nginya dispensary, arĩa me referrals, yes, te kũrĩ KU referral twĩroragĩrwo mũno mũno, mapairoti macoke maigua tũtina magũrũ, mapairoti, atangathi na memerekia othe, ndakwĩra, arata aitũ, endia a mĩgũnda arĩa angĩ matwĩroragĩra, aici, arata aitũ, tikũgweta aici, arata aitũ, aya ndatũrĩkie na thũ citũ, nginya thũ citũ cirĩ o gũkũ, othe, nĩguo, othe tũmwendete. We love you so much. We love you so much. Na nĩ inyuĩ mũtũmĩte tũkorwo twĩ haha. We love you so much. Na nĩ inyuĩ mũtũtuĩte. Ũguo tũhana. Nĩguo. Na Ngai tũmũcokerie ngatho. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mau mothe, ngatho cia mwanya za kijipekee. Yes. Katika kipengele cha Thanksgiving. Ye, ngeli ya pe. Ngeli ya pe. Pekee. Pekee. Yes. Pekee tu. Yeah. Ni ya Mungu tu. Mola. Mola. Tunamshukuru. Tunamshukuru sana. Amen. Yes. Thank you muno director. Thank you. Na onawe Ngai akũrathime mũno. Amen. Na nĩ kambuni ĩno. Amen. No nyende kamaina gakwa gakinene handĩkere nĩ ndutaga wĩra na kambuni ya Golden Dreams Land and Property. Gakaigua kamaka. Kanjũria zai kwani. Nona Ngai arathime kambuni ĩno. Amĩararamie. Amen. Na by the time tũrathiĩ with time. Yes. Gũkorwo na mawĩra maingĩ mũno kuma kũrĩ eroreri aya aitũ. Amen. Maugage atĩrĩrĩ, niĩ ndagũrire na Golden Dream. Niĩ ndagũrire na Golden Dream. Kambuni ĩno ĩnenehe, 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 ĩnenehe. Amen. We rĩu hĩndĩ wĩ director mũnene mũno gũkũ Kenya. We nĩ woretwo amangeci itonga iria ciĩtagwo harĩa cithikaga vice president. Na nĩ rĩu ũgĩthiĩ hau ndĩ thutha waku. Na ũramenya no tũgekaga show nginya hĩndĩ ĩyo. Ĩni. Ĩni. Yes. Ndingĩgũtiga. Tũgekĩra State House na kamera ici. Na cati cia Golden Dream. Ĩni. Yes, yes. Because favor introduces you to kings. Yes, yes. Yes. Nĩguo. Ona gũkũhoera favor favor ya Ngai ĩtũre igũrũ rĩaku. Onayo favor ĩno ĩkũ introduce to the kings. Amen. Atĩ rĩmwe bũrũri nĩ ũrĩrũgama tondũ ĩkorwo mohoro mau matigumĩte kwa Simon K official page. Ndakwĩra. Marekererio ĩmwe kwa ĩmwe. Ĩĩ, Na nĩ possible. Nĩ possible. Atungatĩri anene a kuma nja wa bũrũri marogwetha. Amen. Marocaria channel ĩno. Amen. Ĩthiĩ mũno. Ngai ũmwe amĩke wega. Amen. Na agũtũrie na agũtũrie thĩinĩ ciake. Amen. Na ngũhoere wĩ hamwe na producer nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ ĩ. Ngai arotũra mũrĩhĩte wega wake arotũra mũiganĩte. Amen. Reke ngwĩre Simon to kũrĩhwo na mbeca tondũ mbeca nĩcio citũthumbũraga. Nĩguo. Ona gĩkeno gĩake. Amen. Gĩkeno nĩkĩo gĩa bata mũno. Nĩguo. Na wanja me nja wa bũrũri tũmahoera wega wa Ngai ũmaigane na tũkũmathaithĩra Ngai atĩ rĩrĩa magacoka bũrũri-inĩ magacoka na kĩrĩa mathire kũmatha na matikanacoka maithandũkũ na matikanacoka moko matheri. Amen. Na nĩkĩo tũramera maigithie ũmũthĩ nĩgetha rĩrĩa moka kũrora harĩa maigithirie kĩndũ kĩu gĩgakorwo kĩmultiplyĩte na gĩgakorwo gĩciete ciringi ĩrĩa monire na thĩna makĩigithia gũkũ bũrũri-inĩ. Amen. Ngũmarĩkia na kũmera gũtirĩ hĩndĩ mũgaconoka nĩ kũigithia na kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited. Ũndũ wothe ũngĩenda ũngĩbatara kuma kũrĩ niĩ especially ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda no njare thĩinĩ wa 0727004455. Yes. Kabisa. Ũngĩenda mĩgũnda Malindi, gũkũ Machakos kũndũ gwĩtagwo Matu, kũrĩa Makutano, Gorifa, Nanyuki, hũra namba ĩyo ya thimũ. No handũ hangĩ o hothe ũngĩenda mũgũnda ndũkambe kũũria handũ hangĩ, amba ũrie gũkũ, hũrĩra director na 0727 004455. Na hau tũgũcokagia ngatho rĩ, nĩ twariganĩrwo nĩ atungatĩri ma bishop, bishop, ma pastor. Reke twambie na ranki. Twambie na thĩ, twambate twambate na igũrũ tũikũrũkĩte. Twambie na thĩ tũikũrũkĩte. Igũrũ rĩ no nginya meke atĩ pastor. Twambie na pastor. Haya, pastor, reverend, reverend, apostles, apostles. Cokera abotharie rĩngĩ. Tũcokie. Abotharie, abotharie. Twatharie. Abotharie. Athuri a kanitha. Athuri a kanitha. Deacon. Deacon. Cardinal Pope. Cardinal kũrĩ igũrũ. Tharia rĩngĩ. Athuri a kanitha. Deacon. Deacon. Pastors. Pastors. Ona abĩa. Mabatĩrĩ. Mehu hau ũguo. Okay. Tũgathiĩ reverend. Reverend. Tũgathiĩ canons. Canons. Tũgathiĩ apostles. Apostolic. The apostolic, eh? Tũgathiĩ bishops now. Bishop Ben. Bishops. Oh. He's our friend. He's yes. our good friend. Bishop Ben Kenge. Bishop Ben. Yes. Yes, our latest ordained bishop. Yes, yes. Bishop Ben. Yes. So Bishop Ben. I don't know menya nĩ ũndũ wa kĩrĩa maguta he's no not kĩgĩrĩ tingiuma wega. Oh, ni Bishop Ben. Bishop Ben. Gathongo. Gathongo yone yone. Karutu nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte hake. Hake. Tũke ha Bishop. Nĩ tũke ha Bishop twambagia kĩ? Twambagia pastor. Pastor Reverend. Mwangi Zakayo. Tuko twanine mũno. Reverend Mwangi Zakayo. Yes. Tuma hau ĩmwe kwa ĩmwe tũgoka tũrũgĩte nginya kũrĩ kwĩ Bishop. Bishop. Gathongo. Gathongo. Yes, sir. Yes, yes. Yes, sir. Tuoso tukathi Archbishop. Archbishop. Wewe Archbishop uriko? Wa ng'ombe. Wa ng'ombe. Yes, Harrison Archbishop Ng'ang'a. Archbishop Harrison Ng'ang'a. Wa ng'ombe. Na ngenge. Tuimo tukathi Cardinal. Cardinal. Cardinal Catholic etagwo atia? Ndoĩ ũrĩa wetagwo ũrĩa ndarĩ mũkatholic, ndoĩ ũrĩa etagwo ũrĩa. Cardinal Maurice Otunga. Na Pope. Rĩu tuimo tukathi Pope, Pope, Pope. Na ndona nĩatũmĩte message kũrĩ kĩrĩa ciana iria cira nĩ ũndũ wa mwakĩrwo wa ndaraca. Pope nĩ ngũĩ nĩ gũkũ aratũmĩte. Atũmĩte gũkũ. Channel-inĩ ĩno. Oh. Reke tũthome ndũmĩrĩri yake channel-inĩ Pope ĩno. harĩ okay. Pope nĩ tũramũkĩrire ndũmĩrĩri yaku. Ĩma. Ya gũcakaya hamwe na ithuĩ. Na tũgakena mũno mũno. Tũgakena mũno Pope. Nĩguo. Nĩ gũtũnyitĩrĩra kũnyitĩrĩra bũrũri witũ. Ũguo nĩ arũmagĩrĩra maũndũ Ĩni mũno na kũmenya twendete one haha matu Pope ũngĩmenya ũguo. Angĩkorwo nĩ aramenyire cia kĩrĩa rĩ. By the way. Agĩkiuga kanitha Catholic wakwo haha. By the way. Ĩni. Ona nĩ kũndũ kũnene mũno gũkũ na kwega. Ĩni. Wow, thank you mũno. No nginya tũngĩ appreciate ndungata cia We Ngai. appreciate them. Ndungata cia Ngai. Ũrĩa ndariganĩrwo Reverend Maina OTC, Maina OTC akorwo kĩ? Akoragwo Reverend. Reverend ĩni. Maina wa OTC. Reverend Maina wa OTC. Yes. Yes. Pastor Beth Chege. Mũtungatĩri Beth Chege. Bishop JJ. Ĩni, wait. Na mwenyewe kwanza we host wake. Bishop Mũkĩ host. Ũrĩa JJ. Ũrĩa JJ. Yes. Bishop JJ. Yes. Yes, JJ Gitahi. Yes, yes. No, he's his eminent roughly. Cokera hama bishop. Bishop. His Eminence. Ehe. Yes, Bishop Doctor. Twĩ ha Ben Gathũngũ. Oh. Yes, yes. Okay. Na twambĩrĩre u. Twambĩrĩre Beni. Eh. Bishop JJ no mũthuri. Okay. Ĩ, Sawa. na nĩ okĩte tene. Yes. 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 Okay. His Eminence. Ehe. Bishop Ehe. Ben Gathongo, aka Kingei. Kingei. Yes. Yes. Wow. Ma'am. Tũgoka rĩu he Doctor. His Eminence. Ehe. Doctor. Yes. Bishop Yes. JJ Yes. Gĩtahi. Yes, yes. Yes, yes, Na yes. ũngĩ rĩu tũkaga nake gũkũ Ehe. ndĩmwĩtaga Doctor Man Kush. Yes. Paul, aka Paul Kuria. Paul Kuria. Yes. Yes. Yes, yes. Yes, yes, yes. Thank you mũno. Eh. Ngwĩciria aragũtinda. Ũngĩ Twĩna arata aingĩ mũno by the way. Biũ. Eh. Na othe nĩ arata aitũ. Eh, mandakwĩra. Wote ni marafiki zetu. Wote ni marafiki zetu. Eh. Na tondũ tũtingĩ- Na othe mangĩtũhũrĩra gathimũ gũtirĩ handũ tũtangĩthiĩ ithuĩ. Ndakwĩra We are ũguo. available for them. Yes, yes. Yes. So thank you mũno And we inyuĩ love their ministries, by the way. Very, They are very doing true. very well. Horo ĩgiĩ kũrĩithia Simon ndũrĩ itherũ. Nĩguo. Na andũ aya ndĩrakũrĩa mageraga ruo mũno. Eh, nĩguo. Kiugo kĩrĩa twahunjire mũgũnda nĩ kĩrahingire. Ĩ ma. Ndĩrakũrire atĩ ahunjia matigacoka gwĩka atĩa? Matigacoke rĩrĩ. Kũnyita acirika. Yes. Acirika nĩ mathiaga. Nĩ hĩtũkĩri. Nĩ hetũkĩri. Thank you mũno. Thank you mũno director. Thank you. Onawe mwĩroreri tũkuga Ngai akũrathime na agwĩke wega. We ũratwĩrorera. Onawe komentaga kũu nĩguo tuoka haha twagũtambũra. Na nĩ tũmwendete mũno. Na makomenti mapasta mao. Yes, tutakuja kuwatambua next time. Kwanza tutakuwa live. Yes. So thank you so much. God bless you so much. We love you so much. Mũgĩe na ihinda rĩega. Thank you. Tũtinacokeria maproducer ngatho. Producer aya aitũ Ĩĩ. twĩna Owen Wint. Owen Winte, By the way, he's a professional photographer. a professional photographer. If Yes. you have an event, Not only video. yes, Professional we photographer. have a professional photographer Yes. called producer Wint. Owen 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 Wint. Owen No, Wint. reke yuyu. Ĩĩ. Nĩ Gen Z. Ĩĩ. Ndakwĩra gĩbandĩ gĩake ahũrĩtwo na rasta. Owen Wint. Ũngĩenda a professional photographer, Yes. mũndũ ũrakũhũra mbica. Kaba Ona tũtũrie tũtĩrie shoot ya mũthenya ũcio. Ndakwĩra. Ona ũngĩthiĩ kũrĩa Instagram ũrore Owen Wint. Yes. No rĩu wakĩenda kũmũnyita no nginya ũgerere haha. Eh, of course. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkinya Eh, yes. atambĩte kũgerera haha. Ĩni. Hũra namba ĩyo itũ ĩ hau 0724 333 313. Yes. Cokerie producer ngatho na twĩna Alan. Alan. Yes. Alan Aaron. Yes. Alan Aaron nĩ athire nja wa bũrũri we. Alan Aaron nĩ athire Arĩ mabũrũri US. ma na nja. Ĩĩ. Ĩĩ. Mabũrũri marĩa matarĩ ingi. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay. Gũthiĩ nĩ kwega reke ngwĩre. Angĩkorwo nĩ Alan Aaron wathire mabũrũri marĩa Ndĩrona matarĩ ingi. wakendia guoya na twarĩ arata na Aaron na Eh, nginya ndanjaragĩria you- you- Aaron. Reke ngwĩre Aaron. Nĩ niĩ nginya thire akĩhũrĩra gathimũ kũnjũria kaũra wĩkũ? Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ndangĩkwarĩria. Wĩkũ ũgũre nyama na hĩndĩ ĩyo menye ndiarĩ kĩndũ. Ĩ ũyĩ. Aaron no ũrĩ Na njega. menye nĩagĩire kĩndũ. Nĩ agĩire. Alan Aaron ti kaba akũre ahingũre kĩgomano Ĩĩ. gĩa kwara atuĩke brand ambassador mwena ũrĩa Ĩĩ. gĩa kwaragĩria kĩrĩa Ĩĩ. aigithie mwena ũrĩa Maka ma, Golden Dream. Ĩĩ ya Golden Dream. No rĩu tondũ nĩ athire ona nĩ akenia avoid rĩ. Eh. Wĩra ũcio nĩ ningũ approve. So Alan Aaron wathire kũ? Hakuhĩ tũgwethe njera-inĩ citũ. Rĩu ta mũndũ njera ici nĩ amene atwĩrorera. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Twĩna Ũmenye Alan. Ĩĩ. ĩĩ, twĩna Alan. Nĩguo. Rĩu Alan Aaron tũmwĩre atĩrĩrĩ Ĩĩ. please agũtũmĩre kĩremba eke atĩ tondũ nĩ wamũbacagĩra mũno kĩremba gĩake. Ndakwĩra. Nĩ gũikĩrie. Ona Aaron ndũkĩndũmĩre kĩremba kĩa UK ona Ĩĩ, niĩ ĩĩ, ni. kwaria ma mũthuri. Kaba ũndũ mũthuri. agĩkaga ũguo. Ĩĩ, mũthuri. Wamenya ũrĩa tumanĩtie hanene. Mũthuri arabu kore blogger ciarengwo hau. Ĩĩ. Atĩ Wa. Alan Aaron gũcambio na gũkĩrĩrwo. We Aaron wĩ mũndũ mũru we. Ĩĩ. Wĩ mũndũ No Na- ndingĩmũcambia mũthuri. Na ũcio. taigue na gũkĩrĩrwo yaci ndaiga rĩu kĩrĩa. Ĩĩ. Na To gũkĩrĩrwo. blogger. Na gũkemeo. Na gũkĩrĩrwo mũno. Ĩĩ. Nĩ director ũmwe wa mĩgũnda. Mena mũkũrinũ ũmwe. Taigue kwanja gũcambio. Mena mũkũrinũ ũmwe blogger. Ĩĩ blogger. Ũguo na tũtiragwetwo marĩtwa. Na kwanza ciuge atĩ na blogger ũyũ nĩ amenyekanĩte wĩra wake nĩ gũkĩrĩra andũ. Nĩ gũkĩrĩra andũ. Nĩ gũthũkĩria cithũkagĩrĩria. Anyway, twĩna Alan. Twĩna Alan. Onake Kuma kũrĩa harĩa. Kakamega. Yes, yes. Yes. Na nĩ team ũmwe wa Golden Dream. Yes, team Golden. Twĩ nake gũkũ na arĩa angĩ othe twĩ nao gũkũ nĩ ndĩrona andũ me site kũrĩa no broti maronio. Ĩĩ. So thank you inyuĩ othe Kabisa. nĩ ũndũ wa nginya maproducer maya gwĩtĩkĩra hau gũikara hau kũhĩa Kabisa. nĩ riũa Ĩĩ. na kũrutithania wĩra na ithuĩ. Nĩ gwĩ kũndũ kũingĩ mũno magĩkĩruta mawĩra nĩ mathurĩte gũkũ. Ngai amũrathime ona inyuĩ. Mũtirauga ameni njokere kĩrathimo kĩu? Na ko tondũ kĩrekerie gĩtigĩcokereka. No ndĩkĩoe. Ithe wa mwana kũrĩa kũrekereria. Okay, gĩtigĩcoka. Thank you mũno. Thank you. We love you so much. Mũgĩe na ihinda Tunawapenda rĩega. sana. Thank you so much. Thank you. Asante. Golden Dreams Land and Properties Limited tũrakũrehera Baraka Gardens Phase 3 ĩrĩa nĩ ndagĩka 5 kuma Matuu Town na ĩkomeire barabara ya rami ya Kivandini Masinga Bypass. Nĩ buroti cia 50 by 100 naguo thogora nĩ 399,000 worenda kũgũra cash, nake mũgũri wa installment nĩ 450,000. Kuona buroti ici nĩ o mũthenya. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ 0727 004455, 0727 004455 kana 0743 42 22 22, 0743 42 22 22. Wabici nĩ Ruiru Town, BD House, gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Malindi twatamba na ithue Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira Malindi Precious Gardens Phase 2 ndagika 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni. Buroti cia 50 by 100 turakwenderia na 130 cash price na 150 installment. Mugori wa quarter aneka 200,000 worenda kugura cash na 250,000 installment. Kuona buroti ici ũrabuka na 50,000 ũkegwatĩra tigiti wa gũthiĩ na gũcoka na ndege. Kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ 0727 004455 kana 0743 42 22 22. Wabici nĩ Ruiru Town, BD House, gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Shamba ni title na ithuĩ Golden Dreams Land and Properties Limited tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa Success Gardens Makutano, ndagĩka 40 kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi na ndagĩka 5 kuma thoko nene ya Makutano. Nĩ buroti cia 50 by 100, thogora 699,000 worenda kũgũra cash, nake mũgũri wa installment 775, all inclusive of the title deed. Kuona buroti ici nĩ o mũthenya. Kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ 0727 004455 kana 0743 42 22 22. Wabici nĩ Ruiru Town, BD House, gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA.